aikarire gĩtĩ-inĩ na ningĩ aikarire ta haha ũguo akĩnjĩrania ndini atĩ eciria akĩnjĩrania ndiragwĩtigĩra reke nyambe ngucie bangi agucia rĩ akĩambĩrĩria kũnjĩra atĩ nĩ ngode pastor aja ni pastor eni na nĩ aragucia bangi pastor wa biũ eni afyo rĩu rĩ ngĩambĩrĩria kũmĩcaria rĩ nĩrĩo ndathire box-inĩ ngĩona ARVs gwakinya kĩndũ themo-inĩ cia hwaĩ-inĩ thutha wa nyũmba haitũ rĩ tũkambĩrĩria kũigua kuna mũndũ ũracimba Nenda kugeithia we mwega mwiroreri wakwa na muthikiriria wakwa subscriber wakwa supporter wakwa I love you so much nigwendete muno tondu we ni we gitumi gia njuke handu haha njuka ha ni undu waku thengio muno ni undu wa gwitikira go subscribe ni undu wa hau tukinyite ngagucokeria ngatho na ngakuria we uta subscribe ite witikira go subscribe ni njitagwo Simon K muthenya wa muthi ndina maundu mega muno ndina mo program ira twinayo ni thaka muno na ni njui ni ukwenjoy no tutanakinya hau witikire tu ngwenderie broti ndina cio na ngwiciria ngitangatha video ino ndirona ta gukorwo ngitangatha video ingi nyingi cia uhoro wigie broti ria ndina cio kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited na ni ngwiraga ino ni kambuni ihokekete muno kambuni irutite wira na wihokeku muno na wigiririku gwa kahinda ka miaka 5 riu irathi guthire 5 okorwo ni taitu ciao ni ngwiraga ni maheanaga ihinda-ini riria kwagirire na tiga no mundu waririe akienda guthukia ritwa ri ni ndire ndaigua ati kambuni ya Golden Dreams atire yaheana taitu ni maheanite taitu o kuigana ndina broti citu ina cio ciena offer na ni guthira irathira iria ci kuria masinga ici tira kwenderia ciringi 199,000 Kenya shillings na ni offer tu inayo kwa ihinda-ini riri na nditigitie broti nyingi masinga ngwiraga no ndeka 15 kuma matu kundu kuria ni kundu gukurite kwina mathibitari masinga level 4 hau masinga boys mathukuru mekuo motungata mothe ma thirikari me kundu kuria uguo ungienda kugia na broti kwina thitima kwina mafarafara kwina mai mugunda uria ni mugunda muirige ati we wagura na maigwa ni ugwaka security iko sawa neighbors wamejaa huko mugunda uyu tukakwenderia 199 wagura cash na wenda kuriha na thiri no urihe whereby ukuigirira deposit ya ciringi 50 balance urihe na mieri 6 whereby ciuka 250 uguo ungiruta 250 urute 50 ciringi 200 gayania na mieri 6 wone kiria uririhaga mweri o hau ni ngwiritwo hena broti ta 2 kana 3 citigarite mugunda uria turakwendagiria wa Baraka Gardens ni mugunda uria hutitie rami na opposite ni ndirakwirire hena investment nene muno ya mukawa na mukawa ucio twaturaga tumwiraga na ni warikire o ku thini wa mugunda ucio twamwendagiria kwina andu ma investite marenda ku invest na gwika maundu manene muno ku uguo haha hena advantage mugunda uyu wirami-ini kwina investment already ciku actually andu aria magurite mugunda uyu ciringi 400 riu tiguo mungienda kwendia bei ni yongererekete na director aranjirire atiri Simon ni undu wa broti cio nini citigarite ri andu aya tutikumongerera bei tukumenderia oro uguo muhike-ini henya mundu uria kwenda Baraka Gardens ciho mundu uria kwenda migunda Malindi mundu uria kwenda migunda Makutano zote ziko gutire kundu matari na broti ginya na nyuki wenda mu broti kana mugunda undu uria gwika no kuhura na beno ya thimu 0743422222 0743422222 kana 0726888882 0726888882 ugikenda gushara wafici ni haria Ruiru building twetaga BD House uthie ku third floor ni ugukora wafici ya Golden Dreams Co karibuni sana muthenya wa umuthi tugithikiririe tafarire twina ndakunyita ogeni muthenya wa umuthi wi kuri uri togu ndakwira muthenya wa umuthi ndina mugeni wa Jerera ndina mwiritu wa Jerera ukwenda gushia rugano rwake na ithwe na uguo muona kirite mask kindly just bear with me tondu nitukaga hindiria andu maroka kugana ngano kana kuheana ngano cia guku cia guteithika kana cia kwenda hihi kumahatura handu mahatite tutikoragwo tukienda ati maheane ngano ciao macoke mu mahaha mathie makorwo ati they are at risk ati mundu ucio ginya ndangihota guthie mbere ya andu ndangihota guface andu ao
ndangĩhota rĩngĩ ona andũ anyu matikoragwo na thĩna tondũ andũ anyu no makĩhithĩrĩre tũmaũndũ tũmwe twaku ta andũ arĩa rĩngĩ makũĩ kana arĩa makuonaga kana hihi kũrĩa ũrutaga wĩra ngwĩciria hau nĩ mũkũ understand mwĩtĩkĩre aikare ũguo ekĩrĩte mask ĩyo heane rũgano rwake tũcoke nĩ njũĩ nĩ ũkũigua hau mona gĩtũmi gĩake gĩa gwĩkĩra mask ĩyo so karibuni sana wĩ karibu sana gũkũ gwitũ asante nĩngwenda ũgeithie eroreri no mere marĩtwa maku ndiũ kana nĩ ũgũkiuga marĩtwa maku tũcoke tũthiĩ na mbere so karibu sana asante mũrĩega eroreri ndĩna ngatho nĩ gũkorwo haha mũthenya wa ũmũthĩ no nĩndĩrarĩirie Simon K na aretĩkĩra kũhe chance ĩyo nĩguo ndĩna gĩkeno kĩingĩ nĩ gũkorwo haha mũthenya wa ũmũthĩ so karibu sana na no ngũkĩenda kũgweta njuge atĩ maũndũ marĩa makwario haha ti mũrũgamo wakwa ti mũrũgamo wa Simon K na ti mũrũgamo wa studio ĩno itũ kana platform ĩno itũ so tũthiĩ na mbere tũthikĩrie rũgano rwaku so ndikũgweta rĩtwa rĩakwa real na reke tũhũthĩre Wanjikũ okay niĩ ndĩ Wanjikũ ndaciarirwo mwaka-inĩ wa 2000 ngĩciarĩrwo mwena wa Laikipia Laikipia okay nĩ last born gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ airĩtu atatũ okay we nĩwe last born tũgaciarwo nĩ mami na baba ndoka kwĩmenya niĩ harĩa ingiuga ndemenyeire nĩ kuma ta mĩaka 3 ndĩ wa mĩaka 3 nĩ ndagĩire na ũgĩ ngĩambia kwĩmenya ngĩambia kuona maica marĩa tũraikara gwitũ ngamenya ũhoro wa sister ciakwa na baba witũ na mami witũ rĩu haha ndĩ mũnini itaingĩrĩte nginya cukuru rĩ mami witũ nĩ arwarire akĩrwara nĩ arwarire mũrimũ ũtamenyekaga warĩ ũrĩkũ tondũ aihũire ironda kĩongo na gũkũ njegeke-inĩ atũraga akomaga na baba witũ ndakoragwo mũciĩ nĩ gũka athiaga agĩũkaga agathiĩ agĩũkaga na nona ndĩ mũnini ndĩ mwana wa mĩaka 3 no nĩ ndirikanaga macio mothe no rĩu sister ciakwa ici ingĩ nĩ maingĩrĩte cukuru rĩu mami witũ nĩ agĩire na ihinda nĩ atecekaga mũno nĩ kũrwara gũkũ tondũ atinda agĩthiũrũrũka thibitarĩ ciothe no gũtirĩ handũ onaga ũteithio rĩu gũgĩthiĩ ũguo akĩaga matibabu biũ na baba witũ ndarĩ na ũhoro na hĩndĩ ĩrĩa nginya baba witũ okaga akamũhũra nĩ makoragwo mohete turban mami witũ akĩhika ndarĩ na turban ahika rĩ akĩoha baba wanyu nĩwe warĩ na turban baba witũ na nĩ mathiaga kanitha nake na ithuĩ twĩ ciana rĩ tũtiaumire tuohetwo rĩu baba witũ 2004 nĩonire wĩra taũni-inĩ okũu mwaikaraga rĩu wĩra wa watchman na agĩthama agĩthiĩ kũu na nona rĩu nĩ atiga mami bado na ndarĩ aigua wega na ndingĩrĩte cukuru still mamu wanyu nĩ kwarĩ na thĩna nĩ mũrimũ atũraga thimagwo na ndamenyekaga nĩ kwarĩ mũrwaru ũguo rĩu hĩndĩ ĩyo ũrĩ okana ndũingĩrĩte cukuru ndingĩrĩte cukuru ndĩna mĩaka 4 rĩu baba witũ 2004 nĩona wĩra wa watchman taũni agĩthiĩ na agĩtũtiga nĩ twarĩ na thĩna mũingĩ mũno tondũ nginya nyũmba ĩrĩa twaikaraga karĩ kanyũmba kanini mũno karĩ ka ndoro na tũkomaga thĩ tũtiarĩ marĩrĩ twakomagĩra makuo na tũkehumbĩrwo makuo macio rĩu mami tondũ nona no mũtumia akauga reke ang'ang'ane na ciana ciake rĩu nĩ athire akĩhoera uniform nĩ ndirikanaga akĩhoera ka uniform ngĩingĩra natharĩ rĩu nĩ ndakinya mĩaka 5 ngĩingĩra natharĩ o gacukuru kwa hau ũguo ka primary ka hau hakuhĩ na mũciĩ na sister ciakwa twacirathoma niĩ ona ndirikanaga marutaga kũ school fees tondũ dad was never available na maũndũ ta macio ndendaga gwĩtio nginya irio ndakwenda gwĩtio nĩ mami ahang'ania amenya kũrĩa irio cikuma rĩu nĩ ndaingĩra natharĩ twarĩ ogĩ twatũra hĩndĩ ciothe tũtongoragia
na mwarimu ni anyendete muno kumandaingirire natharĩ ndatũranduika namba ĩmwe throughout. Sister yakwa uria mukuru riu ndaingira natharĩ, that is 2006. Riu ndi mwaka wa kerĩ kirathi riu gĩtagwo kirathi kinene hindi iyo niyo sister yakwa nake arikia class 8 first born. We agithii high school ni agutwarwo boarding. Ni ndetwo muno ni baba witu, ni amwendete muno. Okay. Na ni kuri handu akoragwo sponsoretwo akĩingĩrio high school na agĩthiĩ boarding. Ithuĩ tũgĩtigwo na sister yakwa riu na mami witu. No mami witu ni gwokire athũngũ ka shopping center inĩ ga gwitũ. Before then, that was 2005. Hindira mokire ri magĩũka makĩmũrora ũrĩa arĩ mũrwaru ri, akĩmera ũrĩa athiũrũrũkĩte thibitarĩ nyingĩ na ndarĩ ateithĩka ri. Ni mamakire no makiuga ni makũmũteithia. Okay. Kumania na hau makĩmũhe ndawa no ka anyua ri akĩhona. Ahonire biũ. Rĩu mamũthondekire kũ? Ndiũĩ, ndingĩmenya, no na still ndĩ mwana. Okay. Ndikũmenya. No nĩ ndirikana nĩ mamũheire ndawa na kumania na hau mami akĩhona. Okay. Rĩu nĩ ahona na nĩ akwambĩrĩria nginya gũthiĩ barua rĩu. Rĩu nĩ ithuĩ twĩ mũciĩ na sister akwa nĩ first born nĩ athiĩ cukuru. Rĩu nĩ twatigwo tũrĩ atatũ nyũmba. Okay. Tũgĩthiĩ na mbere ũguo na maisha, baba witũ ndarĩ na ũhoro na ithuĩ. Mami witũ akĩambagĩrĩria rĩrĩ, no na rĩu nĩ andĩkwo watchman. Mami witũ akĩambĩrĩria kũmũbuataga. Rĩu mama wanyu nĩ arabuata baba wanyu? Kũu taũni-inĩ tondũ nona ithuĩ twĩ gĩcagi. Akĩambĩrĩria kũmũbuata taũni-inĩ nĩguo at least tondũ nĩona nĩ andĩkwo rĩ no athiĩ oe handũ mũtu nduka-inĩ atigwo baba witũ akĩrĩha. Okay. Akĩambĩrĩria gũthiaga. No hĩndĩ ĩrĩa mami witũ ambĩrĩirie gũthiaga rĩ, akauga ndagũthiĩ na ithuĩ nginya niĩ ndĩ mũnini, agũthiĩ arĩ wiki na agũthiĩ arare. Okay. Nĩ twambĩrĩirie gũkoragwo nĩ maũndũ tũtaramenya mahana atĩa. For example, gwakinya kĩndũ themo-inĩ cia hwaĩ-inĩ, thutha wa nyũmba haitũ rĩ tũkambĩrĩria kũigua kwĩna mũndũ ũracimba. Okay. Tukĩrigwo atĩrĩ, ai no ũcio ũngĩkorwo ũracimba gũkũ gwitũ. No na rĩu thaa icio no nginya ũthiĩ ũkarore, ume ũthiĩ tũthiĩ tũkarore. Nĩ kĩndũ themo-inĩ no na gũtirĩ na maire biũ. Koguo rĩngĩ no ume no ũthiĩ wone nũ. Okay. Tukĩambagĩrĩria kumaga tũgathiĩ tũkĩona hatirĩ mũndũ. Okay. Tukaigua rĩa mbere tugacoka nyũmba, tugathiĩ rĩngĩ tũkarora tukona hatirĩ mũndũ. Mami tũkarĩ tukĩambĩrĩria kũmwĩraga. Okay. Ithuĩ nĩ tũiguaga maũndũ. Rĩu rita rĩa mbere rĩarĩ gũcimbwo. Rita rĩngĩ hakĩambĩrĩria na kũhũragwo ndarama, na harahũrĩrwo thutha wa nyũmba itũ. Ndarama? Ndarama ya kũrinwo? Rĩu marahũra kĩgoco kana marahũra kĩ? Nĩ kaũndũ kahũragwo gagathiĩ kongereirwo thauti, gagathiĩ kanyihĩtio. Okay. Na twauma rĩ tũtikuona mũndũ. Hagĩcenjio mathaa. Rĩu nona moka kĩndũ, hokagwo kĩndũ themo-inĩ, gũgĩcenjio gũkĩambia gũkagwo ũtukũ biũ rĩu wa thaa 9 hau. Okay. Na twoka twera mami rĩ akauga nĩ maheni. Hakiuma rĩu hakũhũrwo ndarama, gũcimbwo, kũhũrwo ndarama, gũkĩambagia gũcorwo nja itũ. Ũgũkora maraini ta mĩkanda ũrĩa coraga rĩngĩ ta ya ng'ombe ũguo. Makĩranĩtio kũu nja gwitũ mũgũnda na kũndũ guothe kũrĩa kwĩna tĩri handũ hangĩoneka. Okay. Na ithuĩ tũtirĩ kĩndũ, tũtikorwo twakorwo na ng'ombe kana mbũri. Na hatikuoneka nginya ikinya nĩ handũ tĩri-inĩ, nĩ honeka rĩngĩ nĩkĩĩ kĩhĩtũkĩire hau. Ĩkuoneka mĩkanda ĩyo. Okay. Rĩu hau nĩho mami ambĩrĩirie gwĩtĩkagia, na nona maũndũ macio mokaga hĩndĩ ĩrĩa mami athiĩte agatũtiga. Nĩ indo ta irĩkũ ciacoragwo nja? Ehana mĩkanda, ũrĩa mĩkanda ya ng'ombe, ũrĩa ng'ombe ĩkoragwo yohetwo ĩthiage ĩreke gũkururia mũkanda. Ũguo nĩ handũ mũrakora hakararĩtwo. Na nĩ mĩingĩ ĩkĩranĩtio ũguo. Na ti inyuĩ? Ti ithuĩ. Okay. Na nĩ ũraigua ithuĩ tũtirĩ ng'ombe, tũtirĩ mbũri. Okay. Rĩu mami akĩambagia gwĩtĩkagia ũhoro wa rĩu atĩ kwĩna maũndũ matarĩ mega mũciĩ ũcio witũ. Nĩguo? No ndagũtiga gũtũtiga. No rĩu njũria atĩrĩrĩ,
Nigutigana matiganite na baba wanyu kana baba wanyu rega guka muciniki no kurega gogo no ti atire matiganite matiatiganite okay tondu ruona hindi no andiko watchman ri at least nya improve nya beria ginya guturihira cukuru okay no ni gutuma kana negere head teacher wa gutwa kihitukira ku taunini muci niguo atokaga okay agukarigi once na hoeta litari motari mwa hari mwaka okay ruo atwite mami no rikaga atia urithiaga na ithu twahinga cukuru ri tugathi ithuothe okay to ringi ni tukuheo nyumba ku handu hangi extra tugaikara riu ni gwathire uguo mundu macio makiingia na maingĩha muno hindi ĩrĩa mamitu atutigite tondu mamitu athiaga Friday agacoka Sunday aguthi Friday hwainĩ agacoka Sunday okay na maundu macio ri maguka hindi ĩrĩa mami atari kuo gugithii uguo tugiikara tugithinagio ni maundu macio muno okay no hindi no ri ona ithuothe tutirathie kanitha okay no baba itu athiaga tondu mami to ni athiaga athie kurumirira baba itu kanitha ku mathiaga ri ni athiaga akahurwo athiaga akahurirwo ku kanitha-ini no ni baba itu kanitha-ini kanitha-ini okana injuries na ni ndirikanaga muthenya umwe okire akiitaga thakame what na kai gutarero kanitha ahuragwo ndikiwe kana ahuragwo ni andu othe kana ni atia gwathiaga ngai ru muthenya ucio ri ni okira kiuraga thakame na hari handu haraihu muno haria maumite ni menya kanitha haria yari to twanathie rimwe na mami witu karigwa atiriri kaya huritwo uru ati okire agitaga thakame kumako agikinya mucii ri akiona ni twikire too much okay akira sister akora munene na ni muhedeo ni mokire na baba itu akira sister akora munene ati ni kwani muthuri umwe wakorogwo na gakari owe wiki turaini akimara thio jetire itho aflani okia ndware thibitari ni njurire thakame muno okay baba itu ni maundu ni makuingiha ri na ringi ni aguthie kuthuke ni tondu ni agugicugo ni aukiurio ni kiweka ri niguo akimuthaitha muno akimera atiriri ni ukuhona reke ngugurire ndawa mami to akimuigwa na akiaguthie thibitari riu ri mami to riu ni akinyete kugaga atiriri ndarithia kanitha tondu athiaga akahurirwo ku kanitha-ini ndikimenyaga kana baba itu ndendaga mufuate kanitha-ini kana ni atia no matiaiguanaga fio no kete mucii ri kwanza amuhuraga agacoka arikia kumuhura koya banga akaigirira ndirikana nyumba itu na ndiakoragwo na indo by then okay oyaga akaigira mutungi-ini banga akera mami to atishe kwaria amutemange okay riu ri mami to ni akinyira handu akiona atiriri ndagutura mufuataga mama cia ni moru biu ni mathukire aniko no yarahana taria mwiringiriria okay agitigana nake na kiruta nginya kiremba okay riu mwanyu gikiruta kiremba okay no ndagutiga kuthie kuri we riu baba itu ni uma watchman ni andiko brought in giatuke kiateka that is 27 how kido 27 nini ni atuka kiateka riu hau tukiambagiriria guthie turi ithuothe tukiambagiriria guthie turi ithuothe ringi weekend no na riu sister akwa riu ari form 1 riu turi eri no yungi wi primary na niyo riu ndi kindu wanu-ini hau uguo riu ni twambiriria gutigwo nake riu mami twakiona atiriri hatie bata ndimatigage mari eri na maundu maya manjiraga ndathie ri maiguaga ri matikae gutika uka happen undu muru niguo akiambagiriria guthie na ithui okay no sister itu first born ri akinya form 2 ri ni agiire nda okay tondu nona riu ona gukuhingwo cukuru kwanza tungiahingirwo cukuru mami atutigaga agathie biu guikara na baba itu tauni thikũ nyingi riu maundu gwika ati gutigwo kuri niko sister ako afure ni athie atutiga tutaririo okay riu sister itu na niwe first born ri akona atiriri twatigwo ati tutaririo nona riu aguthie gucaria kuri athuri na ri kindu form 2 ini agathie gutucariria mwahinga mamu wanyu aguthie kareta ihinda rigana ati ni athiaga gaikara
Ndigedirikana wega no nĩ ikaraga nĩ ikaraga ti ũrĩa rĩu athiaga atĩ Friday agoka Saturday Sunday rĩu nĩ agũthiĩ ikare nĩ agũthiĩ ikare rĩu sister yakwa ndiririkana nĩ hĩndĩ athiaga nginya ũtukũ akagoka tukarara na sister yakwa na maũndũ marĩa no marĩtũkora rĩu tũgũkinyĩra nginya nĩtũiguaga nĩ gũka gũkaringwo mũrango rĩmwe tũkehe hinya tũgacũthĩrĩria hatirĩ mũndũ tondũ nginya nyũmba itũ ihuire marima na rĩngĩ nĩ hĩndĩ ya mweri no gũcũthĩrĩria wone ka hena mũndũ nja gũtirĩ rĩu sister itũ nĩ oka nĩ agĩa mwana arĩ form 2 nĩ atiga gũthoma mathĩna no marĩa twĩnamo maticenjagia baba itũ na ndeciririe nginya twakĩre nyũmba ona wĩra ndeciririe nginya tũgũrĩre twakũrire na maica macio moru biũ twanyararĩtwo itũũra-inĩ ona gũtirĩ mũndũ ũngĩendire kũigua ũhoro itũ gũtirĩ mũndũ atũteithagia in fact gũtirĩ tũkũrĩte ũguo no twarĩ ciana njũgĩ biũ twatũraga rĩu nginya arimũ nĩ monaga ici ciana nĩ citecekaga makageria gũtũcarĩria sponsor no gũka kĩũndũ atĩrĩrĩ nĩ ndirikanaga sister yakwa ũyũ wa gatagatĩ-rĩ twenda gũcaria sponsor twĩnake athũngũ menda gũtũ sponsor moka kwĩ cukuru no ta makagwokire tu kĩũndũ mwarimũ ũrĩa wandaga gũtũ connect-rĩ agĩbutwo wĩra abutwo-rĩ head teacher-rĩ akĩaga gũtindanĩra na ndeto icio cigĩthira rĩu tuona sponsor tondũ nĩona nĩ ndanona nginya ndĩ high school akandiga for no reason rĩu sister yakwa nĩ agĩa mwana form 2 nĩ atika cukuru mami-rĩ akĩa baba itũ to nĩ amwendete no baba itũ nĩ amwendete mũno akiuga no nginya acoke cukuru koguo after gũkũrũkia mwana na kũrera ona ndakũrera agũtigĩra mami geka mĩeri 2 acoke cukuru after nona baba itũ nĩona mwana ũyũ nĩ mũũgĩ mũno ndagĩrĩirwo nĩ gũtigĩra gĩthomo gĩake haha no nĩ harĩ ũndũ baba itũ atũraga ugaga no ngathiĩ ndĩmũtige atũraga no ngathiĩ ndĩmũtige rĩu niĩ-rĩ nĩ ndaikarire ũguo ngiuga atĩrĩrĩ onokorwo tũtionirio nĩ aciari aitũ ũhoro wa kanitha-rĩ niĩ nĩ ndĩrendaga gũthiĩ kanitha rĩu ndĩ kĩndũ class 4-inĩ ngĩcoka ngĩambĩrĩria gũthiaga full gospel ngĩambĩrĩria gũthiaga full gospel ngĩtuĩka mwana mwega ngĩhonoka nĩ ndirikanaga ndahonokire ndĩ class 6 na nĩ ndakĩũĩ ũhonokio nĩ ndũĩ nĩ ndendetwo nĩ andũ a kanitha na nginya itũũra na gũtuĩka a itũũra matirĩ makorwo nĩ matwendete nĩ matũnyararĩte nĩ thĩna ũrĩa twakoragwo naguo so gũgĩthiĩ ũguo 2011 rĩu ũrĩa mami twamenyerete gũthiaga-rĩ kwĩ baba itũ-rĩ agĩthiĩ weekend kwĩ Friday na ithuĩ tũgĩtigwo no sister yakwa yo first born-rĩ nĩ anjoete tũgathiĩ kwa mũrata wake rĩu after mami twathiĩ taũni mũthenya ũcio Friday akanjoya tũgĩthiĩ tondũ nĩendaga ndĩmũikarĩrie mwana tondũ nona weekend matirikĩrĩ cukuru rĩngĩ nake agathiĩ gũcaria kĩbarũa akĩnjĩra tũthiĩ ũnjikarĩrie mwana handũ kĩbarũa ndona tũgĩthiĩ nake tũgĩtiga ũyũ second born arĩ wiki mũciĩ tũgĩthiĩ na kũu na tũgĩthiĩ na tũkĩrara the following day-rĩ sister yakwa nĩonete mũthuri anga nĩendaga gũtigana na cukuru ndendaga ũhoro wayo ahike rĩu sister yakwa nona nĩ atigirwo second born tũmũtigire na gũkũ arĩ wiki na arara arĩ wiki nake nĩ twathiĩ na gũkũ twarara the following day-rĩ sister yakwa akĩnjĩra nyinũke thiĩ kwĩ sister ũcio ũngĩ wa witũ mũikare nake gũthiĩ mũciĩ ngĩkora ndarĩ kuo nĩ ndirikanaga nĩ kwarĩ na conference yarĩ kũu taũni-inĩ gwitũ ya kanitha ndirikanaga etagwo atĩa mũtumia wakuire ona ndaikarire anĩwe warehete conference kũu na ndaiguĩte mami augĩte nĩ agathiĩ ndakinya mũciĩ ndakora sister yakwa ndarĩ kuo-rĩ ngĩciria tokorwo nĩ athire conference ĩyo tondũ yathira Sunday ĩyo niĩ no njoire magũrũ hanyũke nyambĩrĩrie gũthiĩ na taũni na nĩ haraihu ngĩhanyũka
Ruo hindi ndakinya ringi kora nake sister akwa ni kuma gare babaito akorwo ari kiatika ni guthia rathi na ku conference yari tugithie tukiyana nake tugithie tutire thimu sister akwa ni muniona inde munini that is 2011 kido Augustine kwari August akejera tugerie gucaria mami na maithoi tugerie kumucaria na maithoi no tutiginya na thimu toneka ni tukumuona tukigeria kumucaria tukimwaga tutiamuonire gugikinya hwaini kido themu-ine tukiuga tuino kinome tutire tigiti tutire nako tukiuga ati reke tucoke na guku gwa babaito wira-ini riu twacoka ri sister kwa githia kihoya thimu ahurira babaito amurie kuri ari akimuhurira babaito akiwa kuraihu tahurira i mumwanyu amurie kuri ari mami to daroya thimu na ni gutuku kindu themu-ini before then ri reke gucoke thutha-nini ri babaito ni aturathia ati gucaria Mercury tutiwe twaigua tu ni atwira atirite ati arenda guthi gucaria Mercury niguo endia korona mbeca nyingi indo ta icio ni aturaga thiaga riu guthii gwake ri tutiona muthenya ucio ri tutinie tarithia tonie tari kawaida toko no kuri agithiaga ni atura atwira ati ni athia ngurunga kuhoya tutiwe tutiamenyaga ni atwiraga we ni athiaga riu ri agitwira kuraihu uria mami turamura ndoire thimu tukiuria babaito thimu ringi tukimwira ndaro ya thimu agitwira atiri tondu anga Shafi tio mami anga ni athiete na Shafi ndi kwa mamwanyu murare ku tugithia ari oku guku hina tauni tugithia tukirara kwa mama witu so the following day tugiokira tukiinuka o maguru twakinya muciri tukigeria kuhurira babaito ri tukigwane mteja tukigeria kumuhurira muthenya mugima ni mteja ruhinde ru wewe munene ni uramenya maundu day 5 day class 5 he kumene na hau babaito ahoria thimu tutiacokire kumunyita ringi kumbe kuga gukwaturaga guaga no arithie ihinda ni riakinya ni athire riu hindi yo 2011 agithie mami tafuta guikara mieri kadhaa ari akiona mundu ndagacoka ri agithie akioya indo iria igite nyumba kuahetwo wira ta watia kiateka agicirehe gwitu gicagi babaito atutigire uguo atutiga sister akwa first born ni ona ruo ria kwa hana akigwa ndakwenda cukuru ringi agithie akihika second born nake ri akiabagitiga atigire gucira ndikumenya nta mwaka agicoka mami twakiona ihe matigutika cukuru othe agicaria gwa tata itu akimutwara na ndu day 5 riu ni asukumane nanie akiambiririe farua ruda ni arwaraga no ti murimu ria koretwo arwarite hindire arwaraga githuri riu githuri nikio kiamutesaga muno ni arwaraga muno no ni athia cifarua guto tukurite gutire mburi gutire ng'ombe we have nothing tukurite ugu gutari kindu mami to ndangihotire ku mbeca iria ararimia ri by then ona ngacia korogwo 150 ndangihotire kuiga kindu ati ahote kugura kindu ta kiu ng'ombe ni at least ng'ombe imuce mukendia ringi takaria ni cikumuteithia riu twakurira maisha macio uguo moru riu mami ni atigwo riu ni twatigwo kwao kwa babaito yake twambia guthinio riu ni sister cia nisi mostly ni sister yake sister ya babanyu tondu ni aturite ndete tuthie tondu matire maigwana na mami tukumahinda mami twahikire ku riu ni ambiriria gututhinia na kiuga riu nona riu andu ni maminyire riu babaito ni athire makiuga aithe ni tuguthie togo babaito arathire no mami twakiumia akimera gutire andu arathie gutire mwana hikire nake okire akigira ciana ciothe ithatu ku na marenda athie kwathi na ciana ithatu ku mami twakiumia na ningi twika wa kanitha
sister kwa nake agĩkorwo nĩ arathomera kwa tata witũ maica magĩthiĩ ũguo na mbere ngĩrĩkia class 8 ngĩhĩtũkire biũ ndagire 295 okay rĩu ho nĩho harehire tisho kĩona taita gũthiĩ high school tondũ mbeca cikuma kũ nĩndageria gũcarĩria sponsor gũtironekana arĩa kũronekana ndĩroria kana nginyĩtie 300 ngakorwo ndikinyĩtie ngaga kuoyo okay sister kwa nake sangani mbona nĩ arĩkirie form 4 nĩ athiĩ andĩkwo wĩra wa nyũmba kwandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba rĩ to nĩ ndacereirwo mũno kũingĩra high school ndaingĩrire gũtigĩte ta wiki 3 kũhingwo first term okay akĩrwo nĩ mami tu atirĩrĩ mahoe mbeca magũtinagie mũcara-inĩ na magĩtĩkĩra na ngĩheo uniform kũrĩ kairĩtu kaingĩrĩte cukuru ĩyo ndathomeire gagĩcoka gagĩthamio immediately gakĩona sponsor koguo nĩ kaheire uniform ciakwa ndaheirwo uniform ciakwa nĩ baba wao koguo school fees arĩ ngiri 8 na ngĩingĩra okay ngĩambĩrĩria gũthoma no second term gwakinya rĩ principal akiona ai niki mwana ũyũ nĩ second term nĩ iPhone 1 no matira make kũrĩha school fees akienda kũragia akienda kũmenya ndĩũ okay akĩnjĩra nyandĩke rũgano rwakwa agĩtũma class teacher akĩmera kairĩtu kau nĩkandĩke rũgano rwakwa goke wabici yakwa okay ngĩandĩka rũgano karũgano gakwa ke ũrĩa ndaciarirwo ũguo tũrĩigana na ngĩtwara wabici yake immediately akĩnjarĩria sponsor akĩona okay akĩndĩhĩra rute third term akĩndĩhĩra cia second term akĩndĩhĩra na cia third term okay ciothe rĩu akĩnjĩra rĩu ngĩthome na thome wega wakinya form 2 rĩ cukuru ĩyo ndarĩ nĩ atuĩkire boarding okay to ikoragwo haraihu ma nĩ kuma gwitũ nginya gũthiĩ taũni na ndathiĩ magũrũ ũguo nĩ kilomita nyingĩ rĩu nĩ ũgũgĩthoma tondũ hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ no rĩu rĩ nĩ hoka cukuru nĩ atuĩka boarding okay na nona nĩ ndona sponsor koguo ngũthiĩ njarĩ na principal ndĩmwĩra atĩrĩrĩ kana sponsor nĩ agwĩtĩkĩra nyingĩre boarding ndaregire okay no yaugire atĩrĩrĩ ngũrũgama nawe ũrĩa ndĩrarũgamaga nawe mwena ũcio ũngĩ wa boarding rĩ ũgacaria basarĩ ũguo nĩ gwanjĩrire na ngĩingĩra nginya boarding ndacangĩrwo by the way nĩ arimũ nĩ manyendete makĩnjangĩra mĩaka ndehera box mĩrĩngĩti nginya ngĩingĩra boarding ndaingĩra rĩ ngĩambĩrĩria gũthoma wega na ngĩambĩrĩria kũ-perform no nĩ hakinyire handũ sponsor agĩkira ahũrĩrwo thimũ ndaroya nĩ principal okay haya rĩu bithi ĩkĩambĩrĩria kũiganĩrĩra ndararĩha rĩu ndĩ form 3 that second term ngĩona ca ĩno bithi ũguo yaigĩrĩra ũguo nĩ ũgacoka ũrĩhe no sponsor nĩonekana biũ nĩ andika ndarenda ũhoro wakwa ngĩthiĩ ngĩra principal trainee reke njoke ndĩ school njoke ndĩ school tondũ sponsor nĩoneka ndarenda kũrĩha kũndĩhĩra rĩngĩ na noguo ndekire ngĩoya indo ciakwa ngĩcoka ndĩ school no nĩ hakinyire rĩu hau ngĩigua nginya ndamena gĩthomo ngĩmena ngĩambĩrĩria rĩu nginya kwĩmenaga rĩu hau nĩho nginya ndambĩrĩirie nginya kwĩmenaga ngathiĩ cukuru rĩmwe na rĩmwe tondũ ndathiĩ no ngũingatwo tondũ mama ndangĩamĩkire rĩu ona mbeca iria rĩngĩ nyingĩ anarĩha rĩ no ngatangirie mwe acokanĩrĩirie tondũ rĩu sister yakwa first born nĩ aumĩte kũrĩa ahikĩte na agĩcoka na kahĩĩ gake rĩu kahĩĩ kau gaitũ rĩ nĩko twareranĩirwo nako kahĩĩ ga sister yakwa twarendirwo nako nĩ mami witũ tũrĩ o ithuerĩ maisha makĩritũha no nĩ ndamĩkire na ngĩrĩkia form 4 ndarĩkia form 4 rĩ ngĩona atĩrĩrĩ na mathĩna maya mami nĩenda njikare mũciĩ njikare kanitha-inĩ ũrĩa ndatũraga ndungatĩre tu Ngai
no nĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ona ngĩtungatagira Ngai rĩ nĩ ndĩrabatara kĩ nĩ tũrabatara mbeca okay rĩu sister kwa second born ahikĩte Nairobi akĩmwĩra reke thiĩ at least nĩguo kawĩra koneka rĩ no ndute okay ũguo nĩguo gwathire mami tũndendaga no nĩ ndamwĩrire tũrekithie okay ngĩthiĩ ndĩikarire mũno tondũ ndaikarie kwa mũrata wa sister yakwa ngĩona wĩra ngĩona wĩra wa supermarket na ngĩambĩrĩria kũrutaga wega ngateithia mami rĩmwe ũguo no bado maisha marĩa maitũ matirĩ macenjia okay maũndũ marĩa matũthĩnagia ma mũciĩ nĩ mokaga after a while rĩu thaa ici gwatigirwo rĩrĩ thaa ici rĩu mostly maũndũ manja mauka gũtũkora rĩu nĩ ma nyũmba cigũka igunyũ cia rwamba nyingĩ nyũmba thĩiniĩ nyingĩ biũ wathiĩ gũikara handũ kĩgunyũ kĩa mbara na ti kĩmwe nyingĩ kwanyu gwarĩ na rogi makoragwo kuo nyũmba ĩkũihũra thua ruona wĩ mũgeni ona ndũngĩenda thua okay urugamete haha cigũta bado itashikana rĩu nĩ maũndũ ma nyũmba rĩu maũndũ macio macoka na nyũmba nĩ ona ndieriragĩria gwitũ na hanini kuma ndanenehire nĩ gũkora maũndũ iciũra na gũtiurĩte no na nginya nĩ hĩndĩ ya riũa ciũra ũgũcikora nyũmba cigweterera hĩndĩ ya twahinga nyũmba twaingĩra cigoka cikambia kũingĩra what kamũtara ciraingĩrĩra kũ mũrango-inĩ no na rĩu nyũmba nginya ĩtarĩ thondeke wega cigoka cingĩre kĩnene ngĩikare hau na kĩambia kũmũrora sister yakwa nĩ acũragaga mũno niĩ ndirĩ ndahota rĩu na maũndũ macio nĩ bado marĩ okuo na gwitũ ũngĩgeria nĩ twageragia rĩngĩ ũkageria no na niĩ ndarĩ wa kanitha ngageria kwĩra pastor ndakwenda agũka rĩmwe na ndagacoka wera pastor okay nĩ agũka rĩngĩ nĩ agũka rĩmwe no ndagacoka ndagatire na maũndũ manyu rĩngĩ okay gwoka makiuga atĩrĩrĩ atĩ matwakĩre nyũmba na makĩambĩrĩria kũbanga mĩbango ĩyo ĩgĩthira rĩmwe ngĩthiĩ ngĩũria pastor kaĩ gwathire atĩa akĩnjĩra atĩ mami tũ nĩaririe ũru nĩaririe ũru atĩ nĩkĩo nginya tũtakwakĩrwo nyũmba no iremithia tu tondũ hau hatirĩ na reason ona nginya ndonire tarĩ marĩ maheni rĩu ndĩ Nairobi nĩ ndĩra work but gũtirĩ improvement gũtirĩ ũrona ingĩteithia mũciĩ gwitũ kũrĩ ũguo mbeca ndona rĩ cigathira ũguo na ndikũmenya cithirire atĩa cigathira ũguo rĩu hau ndĩ supermarket-inĩ rĩ sister yakwa akĩhũrĩra second born tondũ tũraikara nake ndaikara na mũrata wake mbere ya thamĩte akĩhũrĩra akĩnjĩra baba witũ nĩ ahũrĩire after mĩaka ĩyo yothe kuma rĩrĩa athire nĩ ahũrĩire na arenda ndĩmũtũmĩre mbeca rĩu akĩnjĩra tondũ we nĩwe wĩ wĩra mũcarĩrie kĩndũ ngĩmwĩra niĩ ndikũmũcarĩria tondũ arĩrĩ kũringana na harĩa ndigĩire rĩ nĩ njiguaga ruo nĩ ingĩathomire na rĩngĩ nduĩke mũndũ wa bata tondũ okorwo arĩ hau athomithie ndaigua ruo rĩu ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na mbeca niona mbeca iria ingĩona rĩ niĩ nĩ kaba ndeithĩtie mami kaba ndũmĩire mami akĩgeragia kũhũrĩra thimũ rĩngĩ ngaga kuoya erire sister yakwa atĩrĩrĩ wĩra ũcio ũrĩa aretua naguo rĩ ndaramenya no ũthire ona ndiaikarire ngiuma wĩra ũcio na nĩ hĩndĩ ĩno ya covid koguo menya wauma rĩ ũkona wĩra ũngĩ kũna ihenya ambĩrĩria gũteceka ũguo ngĩthama kũrĩa ndaikaraga ngĩthiĩ kũngĩ ngĩona gũtirĩ njĩra ĩrahingũka ngĩendia indo ngĩcoka mũciĩ rĩu nĩndacoka mũciĩ tũikare hau na mami ndacoka nini ona ndaikarĩte anga ta wiki ĩmwe sister yakwa kũrĩa aikaraga rĩ akĩhũrĩra mami akĩmwĩra atĩrĩrĩ mũthuri wakwa nĩ arahũra
na ni arega guikara na ciana tondu muthuri ndakoragwo wira sister akwa no wakoragwo wira akiuga reke ng'ani okay niguo andeithie ciana na nyithi na mbere na wira mami akinjira thie ngithie tukiambia guikara nake ngimuikariria ciana riu nake muthuri wake ri after muhura uguo ri akiura agicoka kwi mamu wao akimutiga riu tukiambiria guikara na sister yakwa ni muthuri wa muhura muthuri ora ora tondu we ndakoragwo wira sister yakwa ni waruta wira aka provide kigiothe riu atigagwo mucii aikarie ciana na aikarie ciana agacitiga agathie andu ao cikaria agacitiga agathie riu ngithie ngiambia guikaragia ciana sister yakwa nake athie wira tugiikara hanini no hindi ya covid kwari 2020 wira ku sister yakwa rutaga ri ukihingo makiuthamia makiutwara kundu kungi kwari Limuru makiutwara kundu kungi riu twiki ati ithui sister yakwa ni murito ena twana twiri na ni ara expect ka gatatu no ndanjirite ndacokire kumenya leta ningimwira atiriri okobe ni ukwenda guthie nao kuu marathamira ri uthie na ithuĩ tuthie na ciana mucii thie na ciana ici igiri mucii agitikira tukiinuka nie ngithie na twana nake agitigwo no akinjira kwagira ri no anjire tucoke tondendete niyo maundu ma mucii matikoragwo memega ndarienda sister ko ndarienda ona hanini guikara mucii twathie guikarite ta wiki igiri ri kuri ka cousin gakwa kendete aikaraga mucii ko kari kanini hindi yo kari I think kari high school ni matuire marumaga mami tumena mamu wao ucio sister ya baba itu amurumaga cugo njuru ngoma shaitani icio ciothe ni akumuruma na ni kana ka high school riu muthenya ucio ri gakirwo ni mami atiriri ndukiherie ng'ombe harugiri-ini citikaingire mugunda riu niho kambiirie kumuruma akimwira uria gutukuma kuu tucoke gwitu kwa cucu riu kuria mami twaumite ngeigua no ni mo hindi no yothe gaturakuruma mami ndindakuru mucii mami ni gukoka akanjira ndaigua ngikoria atiri uruma mami tu niki kakirega kwaria ngikahura fiu kwanza mamu wao ndari kuo waini mamu wao agiuka akiamba gituma nyumba 10 aurie nikihurire mwana wake ngimera atiriri ndamwetire atia tugicira agacira hanini uguo na ngicira nditocio ni ciathira kumbe citiathirire mamu wao arenda ndware borithi nditocio cithirire kuo the following day ni kwarathimagwo micii kanitha uria twathiaga ndio na mami tu niambeire ginya guthie kanitha riu for gospel ni kwarathimagwo micii ruko guo niguo tugokagwo kumbe ni monire magiuka kumbe ni monire pastor agiuka na andu a kanitha koguo magiuka gwitu immediately na mami ndarikuo mami tu niathire kibarua tondu angiagire guthie kibarua anjirie andu a kanitha moka matigukora kimira riu kuma riria baba nyoko hurire arafu ndeto cio ni ciathirire wira ugithira ndacokire kuhurira tondu ni riu ndaguteithika uria arenda na riu ona wira wathira riu wewa ngumurutira mbeca ku na ni mbeca arahura ni tondu ni arenda mbia na tutikwaririria riu ni aragia na mamu wanyu kana ndaragia nake no riu na mutuika ni kuhitania mahitanitie ngwicia no uria magitura mahitanagia giatumire athie no ni twacokire kuigua kumbe athire ginya nake hikania riu nuna riu andu a kanitha ni moka kurathima mucii kumbe cio sister yake ni akumwona agiuka andu a kanitha magiuka agiuka akiuga ati no uyu ni aramwiria ni arahurire mwana wakwa tukiaria nyigira pastor goko mucii witu ri ni ukoragwo na maundu maingi na ngimwira ndanakwira tukiaria na ndeto cio cigithira na pastor akiuga ndeto cio ni ciathira citigathi beyond haha
kumbe ndakwenda cithire etereire pastor athie agita nyumba kumiriki na mami tu ndari kuo ngimera atire tutingicira mami okono nda tucira ri etera mami twari mena kibarua oke hwaine tucire kiwandaria uruki muthuri wa itura ari agitwarirwo Ndeto muthuri wa itura akiuga ndakwenda Ndeto cia kuu gwitu to cikoragwo cienditu ndito na muthemba uriko ni complicated to maturite maruite ntondu wa mugunda mundu ta macio tondu mana korona mashira maingi fio maingi tu akiuga ndirenda Ndeto ndigũcira no acokira ki make sure ginya muthuri cio itura ni arutwo later no hede ndonire Ndeto ni ciaingĩha ati ndenda gũtwarwo borithi ngiririkana mundu aturaga huragira thimu akinjira ati handu ha guikara gicagiri ndoke guko Nairobi gucariria undu wa gwikaga ngimuririkana rimwe ngiuga atiriri ikindimwire ni nguthie to ndirenda maundu maya matinde makiingiha ngimuhurira thimu na akindumira fare kwanza ndumeire fare utuku ucio akinjira uka the following day na ngithie ari mwanake ngithie tukiambia guikara nake after 1 week akirigo ni ngari arigiro ni ngari guoko akiunika rona wira uria arathiaga agitiga guthie savings iria ari nacio enda kunjigira wira nicio turaria tukirihaga nyumba runo kuhigetie kana no guikara tutoikarie tunake uguo tutigua ni kuhikane rona nginya mami ndoi no ni kura ndorire niguo maundu ma matige kuingiha mashira maya ru hindi ria honire ni ngiuga atiriri ru ndiraikara nake tena tikuhikia hikitie reke thie nkenyinuke togo maundu ma ni mathirire kaingithie guthie ndinada rugo githie ku no jikarire riu tukihurira ndambire kihurira sister yakwa ngimwira magitekira ginya mwena wako makiuga njikare hindi ya covid na mendaga nyinuke kwao gwikorwo ni kwa hingo gwikorwo ni kwa lockdown kogo ngikara nake akirugamia wira uturaikara ithueri nyumba na gutire mbia ngiambire kurihagirwo ni aciari ake nyumba no gwakinyira handu gukiremania biu ngicoka mucii nake ndiye ithinkathire kwao uguo niguo twatiganire nake ngithie ngigia mwana ndagia mwana ndatesekire uria gwake kana wauma nyumire riu ndi gwito tondu riu nona ni kwagire mbia hari thire weka tiru na uguo ndugucokaga gwake kwa mwanake uyu ndacokire itutia gikarite nake ndiaumire after ginya ndamenya ndinada nitwaikarire nake riu thaa ici wagia mwana wi kwanyu kana wi gwake ndi gwito ndagira mwana gwito ndagira mwana gwito na ndagia mwana gwito ni ndimenya niki mami twacenjirie akiambagiria kwaga kunyenda na mwana uyu ndagia ni gwito na muti mundu atindanire nani ginya hindi sister yakwa ari mucii guti mundu atindanire nani kwenda kumenya kunyonia ati uria mwana ekagwo mwana ohagwo mwana nyitagwo rehe ngunyitire mwana ni aririre muno ndukikanage kanini ka mweri na wikini uguo ekana kanini ngiona matiranyenda kwanza ndirikanaga kwari no riri umwe riu ni kugirio riri umwe na nona turi aingi uriri ucio ri uhetwo sister yakwa no heto sister yakwa ni mami tondu ni amuciarire ni agire kairitu na agatua mami na akendete muno gakwa kahi no ru agatua kwa mukandere ndamutoko na kuria ndikimenya kana ni hau mami akimeneire kana ni ndendete mwana ucio kuma hau riu hindira ndonire ginya haria ndirakoma ni ndiraurirwo mwana wakwa arorire ginya na wiki agire fever aina wiki 3 tondu haria ndakoma ginya ni hauraga ngiona atiriri ndingithi na mbere na maisha maya tondu nitho mwana ndangirire nie
ona twatigana ni andu magira mbeca no andu kamagira maundu maingi kugura nguo cia mwana guthii thibitari kuriha ngari ni arugamagirira ukiuga mbeca iria andu magira ri reke thie ngombore nyumba ndikarie tukare na mwana wakwa ndaumire gwitu mwana ari na mweri na nuthu ngithie gukombora ngikuwa kama mattress kare ndakomagira kare ndari nako high school ngithie gikombora kanyumba ka mbao kari ka 800 mwana wakwa nginya agitiga kurira mwana wakwa ariraga emucie ni ariraga muno okay riu guku ni twathama twathie twambia ikara kanyumba ka mwana ni akorwo at peace ni atiga kuriraga no ndari athina tonona nginya dinamwira dinera itho mwana ti ndathama ti ruo endire omucie riu menye ndagutuma mbeca rigi rituma mwisho wa mweri kana gatagati na watuma tubesha tunini nikenya birie kuriro ni thina hau ndario ni thina agiuka mundu akiambia kundeithagia akandehagira irio cia mugunda no bado no gicagi-ini ndiomitite tauni-ini akandehagira ringi mbembe akandehera ringi mutu atheithia na kuu tondu no ndikota guthie wira mwana ena mweri na nuthu ni nderu arakinya mieri 2 ndikuhota kumira ndaikara hau riu ndambiriria guthamira hau ona ndianina mweri handu ngathama hau ona ndianinire mweri ha mbere ngithama ngithie nyumba ngiderirwo ihiga yaumaga ngiri ngiuga handu ikare kanyumba ka mbao na kena heo na mwana reke tuthamire kau ka ngiri twathamira hau ha ngiri niho ngwicira nderia ithoma na ni ndaumire mucie to ni ndirona fio ndirendo mucie kuu ndirendo fio okay akijira ni sawa ni ndiretumaga kira dona twaikara mweri umwe ri sister akwa akijira ati ni ndirenda guthama mucie nduke tuikarage nawe ukanjikariria twanai na ni ngathie wira mami to ni ambite akarega agicoka ni ngitwa kitongo muna ngithie tukiambia guikaraga na sister yakwa tuikara nake meri runa gwa ko ni gwa gatatu ndathama na ni mieri 2 manari na mieri 6 riu riu handathama na sister kwa manari na mieri 6 tuikara nake mieri 3 wakana ri wira wake haria warutaga ri ugithira okay ungimera ati twakoragwo twikarite kanyumba oku gicagi kanyumba kari na rumu igiri tondu we na ciana ciake na ni wakwa niguo mundu at least akona ha gukoma okay ungimera ati umenye tudigota guthi kuiganira gacingo ii tondu ciana ciake ni 3 nake na niu na wakwa okay tutigota kuiganira gacingo na twina indo tugwika atiriri mundu ni athie riu mundu ebange hake ningi mwira ni ndathie ngithie nake ngwicira cokire mucie mbeca iria ndari nacio ndenda guthi kuhingura gathoko at least no na mwana wakwa riu ni anehire no hote kumukua na ndute wira nake ngiambiriria riu hau riu kuhaso ngiumira ngiambiriria ndambiriria na kwendagia nduma ngacigira karatina gatumana goka ngororia ngamukua tukororia makondobia uguo ngiona mbeca handu ndakombire thimu-ini 5,000 ngiiga wira wa chipo ugathira ndanahingura tumawira tuingi ngahingura gibanda wa chipo mukawa ugathira nego riu 2022 ri 2022 mwisho-ini ri broti kura ndaikaraga na riu thamite ona rio ndurathamaga ndikaraga handu hamwe ala broti ndaikaraga ri hayuka mutimia twaragia tunake akija kwe mundu urenda mutimia no uhike aya ngemira he no hike andu agutura njururaga ri tikaba hike ego ayuka na kidora kwao ari mwandike akidora kwao akidiga kwa December-ini akidiga agicoka wira riu kwa gutwara ni kuo urenda gukuhikia ucio riu wahikia aigua riu no wahika okay na we ni acoka wira ona ginya ndararire aturarie na mwana na agithie agicoka wira o dai muthe o hoine ucio ri ngihurirwo thimu ni sister yakwa
akijira atiriri baba itu ri nĩarenda tuonane. Okay. Sister yakwa nĩambĩte agathiĩ kũrĩ we Gilgil akomete thibitarĩ. No ndagĩtarĩ akiuga atiriri baba wanyu nĩ mũrwaru mũno no tũtikumũragia nĩ mũrimũ ũrĩkũ enaguo. We mũikare tũmũkĩmenya nĩ mũrwaru. Sister yakwa nĩathire Gilgil akĩmuona na agĩcoka. Rĩu hĩndĩ no ahũrĩra thimũ anjĩra atiriri baba itu nĩarenda tuonane ithuothe. Na kũrĩa arenda tuonanĩre rĩ nĩ taũni-inĩ ya gwitũ. Ngĩona tu nĩ kaba thiĩ. Rĩu na ndahika ngĩra mũthuri nĩngũthiĩ nĩguo ngone baba itũ. Ngĩthiĩ tũgĩcemania nake thibitarĩ. Twacemanirie nake thibitarĩ-inĩ, thibitarĩ ya taũni ĩyo. Tondũ oka nyingĩ rĩu taũni ya kwanyu thibitarĩ. Okay. Nĩ mũrwaru after tuonana nake rĩu after 11 years. Arwarĩte arathĩnamĩrĩire. Ona tondũ endaga akome. No igua no ũrera ndagĩtarĩ werenda akome. Tondũ no ngwĩciria athiũrũrũkĩte andũ othe nĩ mamũregete rĩu. Tondũ nĩ kwa mũrwaru? Arĩ mũrwaru cancer. What? No rĩu ithuĩ tũtiĩragwo. Ona akĩendaga gũtũathiĩ kawe nĩamenyaga. Twacokire kũmenya later on. Nĩaregetwo nĩ andũ. Rĩu arĩ na bagi yake mũgongo ĩna tũkuo. Karĩ cancer yako? Ya nda. Nĩguo twacokire kwĩrwo. Rĩu ona athiaga inamĩrĩire. Rĩu sister yakwa rĩ tũkĩambia gwĩtio mbeca atĩ kwa baba wanyu nĩarenda gũkoma reke akome. Tondũ kũu nginya nĩ kũheanagwo andũ arĩa akũrũ, andũ arĩa arwaru biũ maikare kũu matungatagĩrwo. No rĩu mbeca iria tũretio rĩ tũkũruta kũ? Ndangĩoya ũguo burĩ. No nginya ambia ndute deposit ndienga ya 10,000 mamuoe. Tũkũruta kũ? Sister yakwa akĩũra. Agĩtũtiga nake kũu. Atũtiga nake kũu rĩ ngĩrigwo atĩ niĩ nĩ ndatigwo na mũrigo ũyũ. Ngĩmwĩra atirĩrĩ baba ndũgĩcoke kũrĩa ũrarĩ. Nĩ tuonaga mbeca rĩ nĩ tũrĩgũtũmagĩra nĩguo ũkagũra ndawa. Kumbe baba itu okĩte ena mũbango wa gũcoka mũciĩ. Akĩnjĩra tũngĩthiĩ kwanyu tũinũke mũciĩ. Ngĩmenya kũringana na ũrĩa mami ndaiguaga akiuga rĩ ndangĩenda. Ngĩmwĩra niĩ gwitũ rĩ ndũrarikana ũrĩa watũtigire ona gũtirĩ kũndũ ũngĩkoma. Niĩ coka tu kũrĩa ũrarĩ. Tondũ gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ ũkome mũciĩ ũcio witũ. Akĩnjĩra no ngome gĩtĩ-inĩ. Kamera ithuĩ tũthiĩte ona hĩndĩ tũinũkĩte rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũthiaga gũkoma gĩtĩ-inĩ. Rĩu gũthiĩ ũkome kũ? Rĩmwe akĩnjĩra atĩ ona ndarĩ na mũrata wakwa na hau itũũra-inĩ mũkũrinũ no thiĩ akomage ngoma njikarage kuo. No mũbango wake rĩ warĩ acoke mũciĩ. Niĩ ngĩkĩmwĩra nĩ sawa okorwo nĩ ũgũthiĩ kwĩ mũrata waku tondũ nĩ ndĩramenya mami ndangĩtĩkĩra gũthiĩ mũciĩ. Nĩ akũrega. Na niĩ ndikwenda uge atĩ nĩ ndagũcokia. Akĩnjĩra nĩ sawa tũkĩhaica ngari kuma taũni rĩu gũinũka gwitũ. Agĩthiĩ tũgĩtiganĩra nake gacĩra karĩa athiĩrĩire agĩthiĩ kwa mũthuri ũcio. Agĩthiĩ kwa mũthuri ũcio mũrata wake. Athiĩ rĩ na niĩ ngĩinũka mũciĩ. Ndainũka ngĩthiĩ ngĩra mami haiya nĩ twoka na baba. Kĩnjũrie kũ? Ngĩmwĩra kwa mũthuri fulani. Akĩnjĩra na ngĩmwĩra atĩ nĩ akwendaga oke gũkũ. Rĩu ndeto ciambĩrĩria hau. Sister yake akiuga atĩrĩ ti mũndũ ndangĩthiĩ gũikara kwene ena gwake nena kwao. Sister yake akĩmuoya. Niĩ ndiamenyire tondũ niĩ nĩ ndacokire. Nĩ ndokire mũciĩ na ngĩcoka kũu ndahikĩte. Ndacoka nake agĩcoka ngĩrwo nĩ sister yakwa atĩrĩrĩ atĩ baba itũ nĩoka gwa sister yake. Rĩu sister yakwa akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ baba itũ nĩarokire gwĩ sister yake.
ngiuga ni sawa ndiendaga kwĩingĩrania na maũndũ macio mao na rĩu kũndahika rĩ nĩwe ndahika na mũthuri arĩ wĩra no nĩ afutwo immediately nyafutwo rĩu nĩtwambia gũikara ũguo ona ndaikarire mweri ũmwe by the way ngiuma to ndarigirwo ngũikara atĩa haha nake ndarĩ wĩra na wĩna mwana ndĩna mwana nĩtũrabatara kũrĩa na ndaikarire ona nĩ sister yakwa ahũrĩre thimũ akĩnja handũ gũtinda ũikarĩte hau rĩ na nĩndamwĩrĩte handũ gũtinda ũikarĩte hau rĩ ũkatina gũkũ mũciĩ nĩguo rĩu nake baba witũ rĩ nĩacokire gwitũ tondũ maũndũ nĩmaingĩhire ũngĩũka atĩ gũikara gwa sister yaku na wĩna gwaku acoke gwitũ rĩu nĩathire kĩo nĩ sister yakwa nĩndamũkorire acokete mũciĩ rĩu mũrwaru biũ ona rĩa indo special rĩngĩ akarĩa ta gakima na gathubu ndangĩahotire kũrĩa indo nginya nyũmũ gwakinya March-inĩ 2023 rĩ agĩthiĩ gũkoma thibitarĩ nĩatũraga athiaga no rĩu nĩathiĩ erwo nĩ ndagĩtarĩ akome agĩthiĩ agĩkoma rĩu nĩmene sister yake gũthiĩ kũmwona ti ithuĩ sister yake nĩ ũrenda oe maũndũ mothe akĩambĩrĩria gũthiĩ kũmuonaga ndarenda gũtwĩra ũrĩa arathiĩ na mbere niĩ na ngiuga niĩ ona ndigũtinda ngĩhanyũkania na maũndũ macio okorwo nĩo marenda rĩ nĩ mamũrore agĩikara mbirĩ kĩneneha rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩa ahũrwo nginya mbica nĩ twerwo rĩu nĩ cancer nayo nĩthiĩte rĩu agĩka atĩ rĩu rĩ bill nĩaneneha thibitarĩ no anga ndagĩtarĩ rĩu ndagĩtarĩ mambia gũtwĩtia mbia makĩona citironeka rĩ makĩmwĩra ume athiĩ tondũ nĩ njũĩ nginya nĩ maramenya nĩ hakuhĩ gũkua makĩmwĩra ume athiĩ ona ndetirio mbia akiuma auma rĩ okire ona ndaikarire wiki ĩmwe gwitũ mũciĩ agĩthiĩ na ndagũtĩra kũrĩa athiĩ augire nĩtwarega kũmũrora ũrĩa arenda tondũ nĩarenda tũikare tũkĩmũhe mbia ikare nacio agathiĩ shopping center-inĩ akanyua thubu agacoka akarĩa nyamenda na tũtirĩ mbia rĩu akiuga nĩtwarega kũmũrora reke athiĩ rĩ ona ndaikarire wiki tukĩhũrĩrwo thimũ kwĩ Monday tukĩra baba wanyu nĩokire thibitarĩ na nĩakoma nĩ mũru biũ tondũ ohagwo nginya diaper akuire wiki ĩyo Friday akwa tũtikwĩrwo tondũ noigua sister yake nĩ ũrenda tũkĩnchanja maũndũ mothe tũtikwĩrwo tũkwĩrwo Saturday nĩ kũrĩ handũ ndakomborete ndiacokete mũciĩ nĩ gũkandoka mũciĩ tukĩrwo atĩrĩrĩ atĩ nĩakuire o ũguo tu na thibitarĩ ĩrĩa arĩ private koguo no nginya transfer atwarwo mochari kĩrĩa gĩa thirikari kumbe maũndũ macio mothe magwĩkwo tũtakũmenya kwĩ Sunday rĩ rĩu nona rĩu nĩtwahũranĩra nginya sister kũrĩa ũkoragwo Nairobi ithuothe nĩguo tũke kwĩ Sunday rĩ magĩkinya othe rĩ tũgĩthiĩ kũgwa sister yake tukĩmũria atĩrĩ kũrathiĩ atĩa na mbere baba witũ nĩaragĩkuire rĩ kwanza rĩ ciĩha indo ciake indo ta ibandĩ whatever ciĩkũ nĩguo twambĩrĩrie process nĩguo afu andũ matuonie ũrĩa gũthiaga na mbere atugĩire mbu yake atĩ twenda kũmũhũra andũ a itũra magĩũka akiuga ndaraneana indo no kũrũgamĩrĩra mathiko no gũbanga maũndũ mothe ma mathiko andũ makĩũria atĩrĩrĩ atĩa ndararĩ na mũciĩ wake kũitikũ kwagi nĩ gũbangĩrwo mathiko akĩrega na indo tũgĩthiĩ nginya gwa cibũ in fact witũ na gũtia kũrĩ na maombolezi tondũ kwarĩ na haro njũru biũ tondũ endaga atĩrĩrĩ baba witũ athikwo gwake mũgũnda-inĩ wake rĩu image ciarĩkia gũthikwo rĩ mendie mũgũnda witũ ithuĩ twehere gokirwo mũthenya rĩu andũ a itũra nĩo macokire makiuga atĩrĩrĩ tondũ endaga mũthenya wa irima gũthiĩ tondũ nginya kũplenjwo mbeca iria ciplenjagwo atĩ cia ithandũkũ ciataragwo gwake mũthenya wa irima andũ makiuga matigũthiĩ gwake rĩngĩ maroka kwenja irima gwitũ andũ magĩũka kĩroko na makĩenja
na makinuka gwitu gutia kuru na maobrezi akulino ale mali moki mathikane no ne mukulino fafaitwa kulyari mukulino makigirio ne mutume yoshio ruka ugo niwo gwathire fafaitwa agikua agithikwa ugo mathiko mari moru fio thiko okuria gukwa sister gwitu ado aitura ne maregire runi athikwo ni twariganirwo ni maundu make ni twaimirwo indo ciake kindu twanegirwo no gibande indo ciake agituraga thia na shota bible kingu ciake ni twagishendaga trist cigicoke gwake muci na permit jigwa ati permit mundu ni agitagia githiko ya death certificate to mangitu ni akenda githiko ya death certificate permit yake ya mochari permit mundu aheagwo kiuma kiria permit ni mundu ayaga nayo death ori riu ni endaga kuoya riu akoragwo nayo sister yake ni aregire nayo aregire nayo nginya umuthi uyu tondu mamitu ni endaga thikwa death certificate no wandikithitio no koya tutioi tona nginya tutiamionire no permit ya korone ya nairo nitokona wakiandikitwo I think so permit ndineagwo mundu no guciria nego uria wandikitwo uria wagirirwo kuruta mwiri ukiuma moshari no nginya mamu anyu ari ho mwiri ukiuma moshari ukiuma ayuka uthiko ni asainire ndigushe ni asainire wesh tikioi hau ruo ni gwathire na githiko maundu macio magigithira thutukeberia maisha maitu ma kawaida riu hau ni ndonire maisha magitu sukuma mwaka ucio that was in 2023 riu ni na mundu ni abia ucoka maundu ni make na ni ndiri undu wa gwika riu ni ngomboreta kwina kumuci no ndino undu wa gwika alafu ri ngorogwo ndikorwo na space ku gwitu uti space yakwa riu hada ndaikaraga ri ngwereke nyendie indo tondu guti undu ndireka ri nyendie indo nimere hakuhi na tauni-ini nirio ndendirie ngithi hakuhi na tauni na ngiona nyumba ya mbao yari ya 1500 riu ndatigwo na kamatres riu ndendi indo ciothe tondu ndagurite indo cia nyumba riu ndendi ciothe riu ndatigwo na kamatres kindu ta gas ona ndie na gas na jiko ni ndathie ndari ha nyumba ndari hari ngithi kuinuka ri ngiciria atiri na ndirikaga atia ndoka guku ito njinage mbembe ngithi ngicemania na mundu ucio ri mundu riko riu ucio ndirakwirire riu ucio ni urerire tariria riu wega riu mundu ucio acokire akiuga ni kuhikia arenda kuhikia mugucemania atia ni kuinuka riu ndirainuka ngimukora handu barabara-ini aracina mbembe akijariria anjaririe na githeri akijuria acuma ni tupa aje ngimura we ni ujui ni ndujui no kana kuhana ni urahanania na mundu tiniyo tukiambiriria kwaria hau ijera ndigukowe ni ni ugucogotha tugucogothire ngimira sawa ona ngimira ati nyini ngiambia kumira ni ona ni ngai wa gutuma tondu iro ndirona raruta ri ni ngwenda unieleze ingiruta ku jiko urutaga ku mbembe tondu ndathamira guku ndirenda unyonie wira uyu akona ndina jiko nyumba ii eke mundu uria onyitagirira haha thie ngonie jiko iyo ngiuga nie ndakigwira na muthenya wa mbere ndikurega tugithie nake mutumia ara amunyitagira hau gucina mbembe agiuka na tugithie nake nyumba ithia kinyonia jiko ari nayo ira gucina mbembe nene no riu ri ona ndieciririe twakinyire nyumba mundu ucio akiambia kuguca bangi aikarire giti-ini na ningi ikarira ta haha uguo akijirania ndini ati eciria akijania ndiragwitigira lakini ambe gucia bangi agucia ri akiambiria kunjira ati ni God pastor aja ni pastor ni na ni agucia bangi pastor wafio ni wafio kaya bele keto tuliuri
Eni wa bio Andũ gũthonde mereri andĩ kwamba kũgucia bangi. Ikigusha kirikia. Ambia kuja ni ngode pastor, nda kuja no kanitha iriku no ndacokire ngirwo ni andu leta. Na niguo tondu nyumba yake yari single, acurite mathuti na matai. Niguo ari pastor. Ya fiu. Na ndacokire ngirwo ni acokira kiinga kanitha yo tondu ni kwa kurirwo na maundu maingi. Uguo ari nginya na kanitha? Eni. Okay, gwikora na maundu maingi ta mariko ni kundariria. Deure. Niona ru muthenya ucio ri athia gucia bangi ndoka akinyonia jiko ri dithamite indo cia nyumba ni nyumba ndoka ndari ha no ru dithamite tu indo twa nyumba ngimwira atiriri reke tukona na muthenya uyu ngirehe indo akijira ni sawa ngoka ngunengera jiko na ngutware thoko kagure bebe kemera ni sawa tukingiinuka nie na ngihurira ginya kijurika ni nginyire no ndakimuhe ginya namba Nuna dinati denera tikona tiro ni agusha bangi kane big deal Dion ni rodo munena ni ajiragia ne pastor Mthenya uyu ngiri ngioka gatene runi ndamia indo na ndoka ginya na mwana ngioka tugikarania na ngimenya ndi na bia nyingi Ruoka kuharia wira-ini nona ni mathaa ma muthenya ru ndahingurite tondu wira wa gucina bebe ni mahwa-ini o riu woka gwake ndoka gwake no okoko gucera ndoka gucera niguo mukera jiko na ki niguo anyonie akijira ure tuguthi thoko tukagire bebe Luka hau ri tono muthenya ri akijira no twarie tumenyane uguo tukiambiriria kwaria ni tondu no ni ndaigwa ni pastor na ndona fira ginya tukiari ginya ni arahe kiugo ginya ni arenda tuhoe ngiona une pastor yugatiriri tunyana dina mathina maingi muno ri twekinya bidi muna mathina mara dinamo tokoni akuhoera Ndu akajira maundu mana kwa inu gwikwo twagine gwikwo deliverance nugo nundabe kuma story bitu maundu mara makoragwo ku tondakiona ni pastor kugo no atuteithie no akia tuhoere muci witu no igwo twathie muthenya ucio ru muthenya ucio hwa-ini ri na ni ajira ni fio no ginya tuthie gwitu mucie athia tuhoere na gitwika deliverance na gitwira deliverance ndigikago muthenya umwe ni process na wendo kuona ni aragucagia bangi ndagika ona ndingikwira ndingimenya niki neta ndimenyaga ni ndiamenyire ta maka ndirona no sawa na ngamwitikia fio ndamwitikirie fio hwa-ini ucio ri akijira atiriri rueru agithia kihingura wira na ni tugicoka na mwana na kuria muci kuria nyumba ria ngomborire ni hakuhi na hau ari na nakuwa aiyete wira hwa-ini twoka hari weri agitwira atiriri handu autire mugithi mukiruga na njiko na ni ndina gasi ri nduke turugire gwakwa urugire gwakwa riari wira-ini no gucina gasi na bebe hwa-ini uthi uruge muri turie tucoke tuinuke naguo niguo twekire tukiria then mwana waku then na nini ngugura irio na mbeca ciakwa na kurira howe na ni mbeca irio bado ndiragura bebe nacio ni mbeca ni ciambia guthira tukiria ru twarikia kuria ri tukithi na be na kwaria no ndakunyonia ati maundu ma wendo kana ki aranjira twari horo wa maundu ma muci akijira guria kundeithia kujageria na akijira atiriri utuku ucio na mbere ambiriirie wira ucio ri ndweke twambe tuthi kwanyu niguo twambe tuthi tukahoe ningicira ndari serious ngiuga na ihenya atia ecirathia tuhoere kiona uyu ni pastor wama ke tuthie muguthie utuku eke tugathie the following day kimera ke tugathie ni kuinuka eke tugathie na kijira ningakuhurira thimu kiroko ngwira mathaa maria tugathie kiroko giki kingire akijira ni mwihariirie no ni ndeciragia no itheru ni mwihariirie eke njuke tuthie tukihariirie na mwana tukimweterera ona akitukira hau makiaria na pastor ngi hau akimugeithia makirutanira guira akimwira na ndathi wika deliverance mucungi wina hawe na maundu maingi na ikirete ruta pastor fio
thuti kiratu sharpshooter tai ana pasta fio na tugithie ngihurira ndika ndamuhurire thimu ngimra tukite tugithie akihoya agithia akihoya mucie akihoya mathaa maingi ngicoka kigwadeti ria Ngai amwira agacoka Ngai njira date fulani nirio gacoka gukoma hoya tuthie riu tuthie twambiririe wira mucie no uma kwene mwanyu na sister yakwa na tukihoya tena tukirira kuu hey we turona hizi twambiririe process ya deliverance na tugicoka akio tutigoikara itoni kuri kundu ndathie ushirika ya gadirathie huduma ngake maundu ta macio tutigoikara kitucoke we tutigoicoka nake twacoka athira kinjira wendo guthie gwaku ko tuikarage guku pastor ningira mwiri-ini gimuria tiriri pastor le kayo ya mundu ni ndonira hau ni goru kayugea mundu oguo na bara no gino wa muhikia anjirire bekaga uria kwenda utie mundu ukimuria nyona ndingikwira ni atia na tukirara na mwana tukirara tukirara ndio nguwe nigo nginya the following day kinjira mutikainoke karayo guko na riu rio na ndikwambiria wira ucina pepe na ndarama karaumira nginya nani na kule na andu ni mamwita pastor ndio mamwita pastor ku oikaine pastor karaumira nani na kamera ati une wife aja ndatuika wife riu no menya aracoka nyumba yake atia kagusha fangi aikara acoka nyumba kagusha fangi na we ndura suspect ru maundu macio mothe wone pastor wama nyona ndingikwira na ndiona nginya ndieni atia tukiambia guikana kino ndire uria ati ndaikana mundu uyu atia na ni muru tondu ariri agwikara muthenya riu nitahana nitashenjia maundu mane tondu ati ni oruragia nginya nguo no ni oruragia nginya nguo cia mitumba muthenya no mami ni ajoreti atiriri o ni pastor gwika yari athina ati aracina nginya bebe ati na akororia nginya nguo mami to ni endire gukinyira uhoro ucio no ngihoria thimu aituka riu ndaranginyira to ndirenda kurio maundu macio riu ri agitiga wira agitiga guthia wira okururia nguo arenda atinde the whole day nyumba acoke umire hwaini na nginya ni kungiakinyira hwaini auge ndakwenda guthi gucina bebe aikare tu akome ndio fagire agirite tukira tutano hari agiraga tumethogoto aria akujia tuothe ni na agire tugitwa hwaini no tuko agukira hoe athome bible akanjira njukire tuthome nake no ni ndaregete tugithie ugo ari muruma no yo muthenya ni agutinda ndaguthie wira ako ni phosphio no nginya tukomanye nake nginya muthenya nginya mwana ari na hauja guthaka akanjira to mwana ari na hauja guthaka ri uka no o angiaregire ni by force ingiaregire ni by force muthenya ni na nginya utuko ende cio ingiaregire ni by force arikia ajikanie mwana riu utuko eko mana takire toro muthenya rigere na ciana na kuguthaka we ndari na ciana kana ki ati ni ahikanitie ndacokire ndi salon ni gukwira uria gwathire kicoka ngimenya nginya ni ari na mutimia riu ni ndoka riu ni twambiririe no riu ni ndirenda kuma ndari gwate ni ndu ndireka riu ni ta mweri ni ndu ndireka na mundu uyu arafu ri tugikinya handu akiambagia kuhingukira akiambagia kunjira no andu ni maikaraga makambia kwa horo wa past akambia kunjira mundu maya aneka tamariko anoraga andu ati sasa kuwanga mtu na shoka ni kitu kubwa ati no ruajeria ati ni before honokete ati maundu macwekaga ati ginya nigwa athie aikare town iyo ri ni kurorite kuri ari ni maundu mari aneka moru
Nyanjira nginya mwiri twangiamuregire maundu maria mwikaga Ameka maundu mariko moru ta mariko ta kumuhereria iguru moko akamuha moko akumuhererie kuna ni amurega eda ukimwita nyumba yake eda ukimwita nyumba yake eda ukimenya mwiretu ni amuregete riu amwite nyumba yake mwiretu etikira okay amohererie moko iguru acoke amurute guo ciothe amwikire firifiri na gukurungu yo ne ngoma na ni maundu maria gaka no ugurukia ri naguo gwicira nimo na kata agithitanga gwa kanyitwo thitangwa uganda atidangimaka atidangimaka na gwitwo borithi atingia ana mahura cio na muguruki riu maundu ta macio rigia ni matumaga make no ngarigwo nguma atia riu nya injĩtie atiriri nyumba ĩno thamĩire ri thiugire indo ciaku ucige guku tikare guku rimwe na nie ndirona nginya mundu riu ni ambirie gutuika muru no ndahuraga ajiraga atiriri no kaire tukaka we uria ingĩgwĩka we ni ona ndarigwo nginya ingĩkũringa kunora wi munini tona no ngũringire rimwe ngurage alafu ri akambia gwiciria atiriri thimu yakwa ri ati ona ngiaria nayo ri agiciria ni athuri ndiraria nao ati tia thuri uraria nao na thimu yo yaku akamba kadunya agaikara nayo ndure hale ludonire ni neke dikane nake ri kwa 31st 2023 31st December ni ugite atiriri muthenya tuguthikesha kwa kinya tukuri na we ni athia kanitha na nyi athiaga nyi ndiamurumagira kanitha cia athia to ni atini ona ginya ndieta gwati ni athiaga rimwe na rimwe 31st akiuga ati ndugathie kesha kwa kinya hoi-ini ri akiuga ndaguthie ngiuga ri reke tuthie basi no haku na mwana na tugithie twathie ri tukiumira thatta tugishoka akini force uri amenyerete kuniforcaga ku have sex nake kuniforce ya fio narikia kajikania aku okagira tukukure no ni mundu afagi ndenda nginya ngutigirie mwana irio ndenda irio citikare ku auga itu oshali iti ni njaririe ureke ndeire ciothe rucio gwake ari nengacaria ingi nginya bebere kigia kuria citigare cia gucina ukakaria ciothe utuko agacoka akahingurira TV na noigwa ni single room akahingurira TV githabuti giothe enda gwikira nyimbo na ndekagira cia ngai ekagira ici ni andi citagwate roots ngadwike icio mithembe macio icio ni cekagira na kwa nirio bloti ngima na ni pastor na kwena ndo bloti ni no andu matingianjirire kube macokia kunjira rita matingianjirire majiri ucio ri muda ndigikwe tutingiakwirie ndito ciake wiku gwake that first year ori nitũmakesha nyoka ni force maundu make niere ni ndaberia kuhoyagira ngai reke ndigeke ati riu twaruga mwaka reke mwaka utoingira ri ni ndigaikare na mundu uyu ringi giokira ngambire guthambire to ndahurire mamithi mukamera atiri tugathie thiguku ya mweri ĩmwe mucii ngimwira atiriri agiukira thambia indo niguo the following day thie no guthie tugathie kai okira ndie nani tondu ndokirire niguo nyambe hiu maino ni utuku ni kindu thaa kiria thaa kenda-ini hau to ni anyimire thayo araria mabebe ararira uriri araria irio ekirite TV yothe na ndamwira ndaraigua akajira ni gwake ni ndokira ri ngiamba ngikara na thimu hani njeteire mai mahiuhe maito okira kindunya kijira ni ati utikesha uguthiete kuria rume ni no thimu ndirakunekera ngamikia kioro akini force joki oriri tondu arenda gukoma nani ngimenya ndiretikira akija nducoke oriri uyu ndu uria ngugwika umuthi umenye umuthi ni mweri ĩmwe ngunine na ngiona toko mundu ni serious no ajike undu moru ni ona ndieciririe ndamwiria atireke thi kahinda
ngiura ndatigire mwana nyumba ngicoka kanitha-inĩ kũu nyuma ngĩthiĩ ngĩrĩraga makĩnjũria nĩkĩ ngĩmera mũndũ fulani makĩnjũria mũndũ makĩnjũria ũcio nĩ ũkoragwo ũkũhikĩtie nĩ ũcio ahikĩtie atumia igana nĩ ũcio arĩ wa kanitha ĩno arĩ pastor kanitha ĩno hĩndĩ ĩrĩa twamenyire atĩ nĩ mũndũ nginya wa bangi atũraga agĩaga atumia akamate tukĩmũingata tondũ endaga nginya akorwo igũrũ rĩa pastor wa gũkũ tukĩmũingata akĩithuĩ nĩtũkũhota cira wa mũndũ ngĩmathaitha ngĩmera basi thiĩ itu ndwarai niĩ thiĩ ndute mwana niĩ thiĩ nyinũke gwitũ marĩ atatũ atumia erĩ na mũthuri ũmwe magĩtĩkĩra kũndwara na nona rĩu nĩ andunyire thimũ ndirĩ nginya thimũ makĩndwara mandwara rĩ makĩnjĩra ta mwĩte ngĩmwĩta biũ akĩrega gũkĩra niĩ makĩnjĩra atĩ tondũ nĩ arega gũkĩra rĩ niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgũgũteithia naguo we ingĩra ũmenye ũrĩa ũgwĩka no nĩ mandarĩte na hau gũtwekanithe makanjĩra atĩrĩrĩ ũgetua mũtirahĩtania ũgetua tu wĩ sawa we hĩndĩ ĩrĩa ũkona nĩ eciria atĩ ndũngĩũra rĩ ũre woe indo ciaku ũthiĩ rĩu rĩ ngĩcoka ngĩikara na tũgĩikara nake na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ kĩnengere thimũ yakwa nĩ ndirĩ na ũru aca nengera thimũ yakwa akĩrega nayo na akĩrega nayo rĩu rĩ ngĩambĩrĩria kũmĩcaria rĩ nĩrĩo ndathire box-inĩ ngĩona ARVs wamenya na kĩ nĩcio ngĩrĩ ndaciona Facebook nĩ ndaciona mũndũ apostĩte hĩndĩ mũikarĩte nake ihinda rĩigana atĩa mĩeri ĩrĩ na ndona ndirĩ ndona ndathiĩ box-inĩ atũra aikaga buku nĩ thimũ wathiĩ gũcaria nĩ thimũ ndathiĩ gũcaria atũra aiga buku ciake tondũ nĩ athomaga nĩkaicanga theology rĩu ndathiĩ kũrutania ciothe ndakora rĩu tondũ arĩ na kũu nja acoka rĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ icio ARVs nĩ cio akĩnjĩra nĩ cia mũndũ okĩte gũkũ agĩtiga ngĩmũria atĩ mũndũ okĩte gũkũ agĩtiga atĩa no ũkĩmenya na ndũrĩ wate kana ũkĩmwĩtire akĩambia kũnjũria atĩrĩ maũndũ macio marakũhusu nakĩ tigana namo aikaikara rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ na wĩciragia ndutaga mbeca kũ nicio nĩcio ngĩraga thibitarĩ ngendia akĩenderia ũkaciendagio atĩ kũrĩ iria tumendaga atĩ anga nĩ citunguhagia anga ndiũĩ kĩ akĩambia kũnjĩra ndituta icio tondũ rĩu nona nĩ ndamenya karĩ mũgũrũki mũndũ ũcio rĩu rĩ bado nĩ aregire na thimũ yakwa biũ na nona rĩngĩ nginya mami nĩ aranjaria nĩ anjetereire nyinũke ndaramenya ũrĩa kũharaganire ngĩmwĩra niĩ reke paki indo ciakwa niĩ thiĩ ko nginya ndũkĩenda kũnengera thimũ tigwo nayo no rĩu rĩ arĩ na bangi aigĩrĩire handũ ngĩmenya atĩ bangi ici nacio ngũmũseti nacio agĩthiĩ gwĩthamba tondũ nĩndaiguire ahũrĩrwo thimũ nĩ arĩ na ũrĩa etakaga bishop wao kĩmũhũrĩra thimũ akĩmera atĩ thibitarĩ kwĩna arwaru ndenda ũthiĩ ũkamahoere ũyũ athiĩ akamahoere niĩ ndathiaga kai bishop ũcio wao nake ndoĩ maũndũ macio ndoĩ ũrĩa ũrĩekaga ndenda ũthiĩ ũkamahoere rĩu enda gwĩthambia gwĩthamba rĩu gwĩthamba ndagũkambia agucie bangi agĩthiĩ agĩkora atĩ bangi akĩmenya anga nĩ njoire ngĩmwĩra we thiĩ kũrĩa ũrathiĩ na ithuĩ tũthiĩ kũrĩa tũgũthiĩ rĩu ngwĩciria nĩ amenyire atĩrĩrĩ ndendaga kũmũtwara borithi ndendaga gũthiĩ na bangi ĩyo evidence akiuga atĩ no rĩu rĩ tiga maũndũ maingĩ ndeto icio cithireke ngũnengere thimũ yaku akĩnengera thimũ na ngĩtua twĩ sawa ngiuga rĩu tũikare o wega tũtakũrũa tũtarĩ na maũndũ maingĩ nake harĩ na ekĩra thuti ciake na tai ciake agĩthiĩ thibitarĩ akahoe ũcio rĩu nĩ makũhona ma nĩathire
ngiuga atiriri ugwathie ona ndireterera acoke ngioya nduthi na ngioya nguo tugithii na mwana wakwa twathie mucii ri wenda ikore tutiri ku no ndo twatigire ingi ndusha kurugira ndo ndashitigire ku akijira atiriri coka itu ni ndigukoro ndi muru ngumu treat wega ngimwira yehi lu ndathie ri lu ndonira atiriri lu ni mweri imwe muthenya ucio ni mweri imwe date tule kiamberia lu kwaria na andu niguo njarie wira no nduria wake wa ARVs ona ndunanyingira hakiri-ini ndiye niki utanyingirire ndwanyingirira ati ninyonire ARVs kwe nagiona wira wa mukawa hakuyo na haria ikaraga no ni haraihu ndangiamenyire ndi hatu tau no riu nitwacoka muci na mwana ugatiga mwana muci ngathie wira kwi muthenya akerithiete wira ri niria njirire atiriri na nwi nima uoro ni ARVs ni God positive kai lakini nyina ine ona ndahenanirie hau wira-ini ngimwira mwana wakwa ni arwara ni ndetwo tondu riu ndirenda thie ngathimwo ndenda thithimwo he uwa njira ri ni njima niguo na ngithama ri tondu ni mundu anguire na nduthi niguo anyinukie nginya gwitu ri anjirire atiriri na ndumenyaga mwanake ucio akoragwo ari murwaru ngimwira ni ndioi ngicira ni maheni no bado iguti na ARVs ni ona ndusho na nduranyingira ru wanyingirire hindi ria njira atiriri na niguo ni ngorogwo ndi positive he kairu ni ngihanyuka ngithimwo ndathimwo ri ka clinic-ini na ona nderaga ndagitari ucio atiriri kai ni maheni ni njui ndi murwaru tondu twagikarite na mundu shakije mwikarite na hene ru ni mweri wa gatatu ucio ngimwira ngithia uke mweri wa gatatu ni hagine kuonania ke resort kuwe nduri murwaru kiambia kumuria ati akiona ndamugia kimira we nduri akiona ndamugia kija we nduri murwaru mothie kijo no ko ndurete kiari oti General Hospital thikatimiro ku ona gia no shaba ngithi ngimara tirire ko basi ni ugu nwake ni ora kindwariria ni ke joido cia kwathi thie ngithie na ngioya nginya indo cia kuria ciatigarite na ngikuithia ndakuithirie na nduthi na ngiinuka rukumanya na hau wakijira gatiriri wambiriria guthie thibitari niguo wambirie kuheo dawa ndakugirira akwambia kufuatilia unoguo na ni ngithimo maita maingi atia ngaikara ngathimo no ni ndacokire ngiona wira ngithie wari wa nyumba no ndikarire ngiruta mieri iri niro ndaumire hau ndaumire kuu ri niro ndendire riri thiga confirm fio iti mieri mingi thiga confirm fio ati ni madiri murwaru na ngithie ngithima na ngikora ndiri murwaru nginya muthu ni thimaga ona ndietekagia tondu hau kamswe ari murwaru na niguo na ndiarwari ni nyona ona negaitwa ni severe no kone meragia dawa wega no it is possible it is possible no akore murwaru na we wage kurwara koronia meragia dawa uria eritwo it is very possible na naigua cases ta icio ena ndariga wa meragia thaa ciana tondu na ndire ndamona riu ni maundu mariko gucoka wirwo baadaye make ni gucoka njiro ari na mutumia na mahatha na mari gicagi kwao na 2 December ni ri ni aguthi muci na kujira kwa kuna get together na inoke we ni gucoka ni abijirite atire ndana mutumia no ntwatikanire kumbe ni maheni akoragwo mwigite gicagi athie ri ayuka agithia kihura bisha na icoka agicitharia ngicona trash kwa trash ngimuria ati no iti mutumia akure wa jirani mwatikanire kumbe ni maheni matitiganite atura mutumia ucio aikaraga gicagi no yaturaga hikanagia o katondu ya tauni ri au turahikanitie rugo ni no ko ni arawarangitie nduku tondu nginya kuri mundu tuokite ndiku ruo ndokite o kawaida uria
kawaida tu uri ukamucerera aikora kwina muiretu are kiruriro ni mbura hau nja kwa na mbura nene muno tondu mukora thimu nake muhingira tondu ni atukorana enda tukora nake na muiretu ni oka kawaida uri okagwicera ni akora mukuna mundu ahingiriirio nja ndamonagira dirisha-ini aurirwo ni mbura yothe hau akirira coka akithii ndu ni maundu mariku kuga andu makwiraga rita riu makuga matingira kwirire we ku thiini kihiko-ini kiu ni maundu macio ma ahiki aturaga rehaga aturaga rehaga na immediate ginya hindi ndaumire kuu ri ni arehire ungi immediate uma ndauma ni akirehe ungi hau niho nderirwo ni andu ithu tutingiakwirire aturaga rehaga iritu na aturaga kwanza ndatu iritu tutu tunini watuthokeria ki maisha Ndukuma umakunda ria gufuata ringi no thimu atura ndumagira message cio kwira te ojoke ngimira asha ugo twatiganire ke tutigane kuma hau ru githi wira gucoka guthi ate ndathi wira ri me after mieri ri ngiona mundu ungi akijira ni akuhikia twaturite nake tene ari murata wakwa tuna thimu no tutionanite muranire online ni kwirira uria mundu eragirwo handu mundu ni mundu ati kuna mundu fulani urenda mutimia kai nduguthiaga uguo ngerirwo ucio riu twaturite twarite na no ni ndaigua ni ndienda kuhika ndiamwenda riu nitwonana nake ringi Facebook tukiambĩrĩria kwaria kijira atiriri thie riu ahikie na ningiona ngethie hike ngethie ndathie ri ni mundu uri arenda atiriri ingire mugunda thaa igiri ukaumira hwaini kurima ni urarima ke ko ni kurimagwo na uko Kirinyaga ningi mwera ndikuhota wi kuria mbeca ndirasavete nake njige wira kijira gukwira ndungiagira kake iti ni ndi wa guku akirega njige wira na ningi mwera wira uyu urenda nduteri wa kurima ni ndikuhota no urenda nginya nime mathamaki we agathi wira ningathi mugunda ndi nyiki na ni ndikuhota reke tujige mbeca nini cio menyerete akirega ndado ni gutaga twataga reka wiki igiri ngiuma ndauma ngithi ngikombora nyumba ndakombora nyumba ringi ona ngadi kuhota tondu na tubesa tunini ngimuhurira thimu ringi ngimera tweke njoke akijira ni sawa koni ugucenjia ricoka ndacoka ri aingigwa nyingi ndikuhota kurima muthenya uyu ngitoni anjiri haria nguthi kurima hwaini akijuria atiri na wira ucio renda kuiga ri no mbia cigana akindumira ona ndumeire ngiri ngimera na ndina indo ciothe no twindo tunini ndirabatara andumeire ngiri ija we thi urutage ugoka hwaini thi urutage ugoka rimwe na rimwe karigita Friday ugume niko nyingataga to ni ona ndi kuhota ni ndarega ndatuka kichwa ngumu ni ndarega kuruta wira uria arauga ngisho ni ngithie tugitigana nake ngithie ndathie ndacoka ku ndaikaraga ri ngiona hendi kuhota mwire tutonanite nake online ri nikuri ndapostete gwate mundu na bisha fulani ndi agekata nacio business ideas mwire tuco kubenionete ari mutimia kubenionete akiuga akini text agikoro gienda authirie bera ngimenya nyinda authirie ginya besha yona ndire beshi no jadirie fair akijacaria fair uke turutae na wewe wira uria ndenda kwambiriria wa Uji Power nangu ningo ndekire fair ngirio ndaheo ri tugithama na mwana wakwa tugicoka tugithi na ku ketika gwete niko tugithi tukebe gwikara kuna muiretu ucio na mutimia ucio anari na kana kamwe kairetu nkanene tukiambĩrĩria guikaraga nake tugikara nake mieri 4 wakana ngithama ngiona wira no ambi gucoka thi na ni arenda nyambi guchipin abita kanjira atiri we guti undu urikaga ni ngwana ta ukwandika ndakwandika no wira no aga kwagira arenda chipin ndihe nyumba tugashia cost na ni ngugiruta mbeca ku na haha no njukagira no ndirategemea ngokira tondu ahete njikari ho wira-ini
tugashare cost rwenda tushare cost guruta biako inge nake tutikane mundu ngidonete ri akijania kugomborera nyumba akigomborera nyumba ngithama ucio nake wamuonete oku tauni yo ndathamira ndo kugomborera nyumba na njira riku owo kumenyana twamenyanite nake okay akigomborera ngithama tugitigana na mutumia ucio na twahitanirie muno tondu mutumia ucio augire ati ndiramuhuthagira uru twacoka ndamutiga ungimwira ati ni ko things are not working out ati fata go force toto kiruta besha kuwira ndura work ndura tuhebia tufatie kuriha nyumba ni tufatie kurio hinde toto ari aginya hamwe tukuruta besha ku nyegethie nugethie tugitikana ugo nake twatikana ugo nake ri nuna mundu uyu nyo ogombereire nyumba nake nyingiru ni arenda hikie ngwani sawa tondu ara na nyumba yake na ni ndina yakwa ndo kuriha nyumba igire tuikare nake tugiikara nake anini ngana ati ari mwandike wira mwega mari na besha agakinoga nini akiuga akiambagia kugatiri endo ina tondai ndacokire ngiga kawira gakwa ka hoteli o town iyo na besha ciakwa no ruwira ndwari mwega ndamwiraga ni boost akanegenaga akaragia ati ruda ku boost ati itu umenyerere wira waku ora muno ko manage niki angiona tutikuhotana githama githie ngeikaria ndathi ndeikaria ri ngiambia koya loan koya maroni tondu riu no ndina wira ugareke joy loan boost wira ngikara ngiremo muiretu akini text muiretu online twacaragia muiretu wa nyumba akinyandika we ari Saudi njikari mwana wake kuria ahikete ndinde muikare tondu ari mwana wa grade 2 ndinde muikarie na akinyandika mweri umwe tondu ni magianaga muno na muthuri ucio wake ri ngiuga ni ndigũikara ni maragiana tondu uyu aranjira uyu giakajina no ane thimu turari na muiretu uyu muiretu marakanjira tuthame na mwana wake tuthi ngiona ni tukugiana ngikara mweri umwe nyingi riu ni ndathama no how ndakinyire ha guthama ri ndathamite 17 different places ndaikarire guo ngitara kuma hindi ndambeirie guthama na mwana wakwa ari na mweri na nuthu ruho hari ha 17 okay ngiona gutura thamaga gutura njororagia mwana wakwa maranga mutwara guku reke nyambe njoke mucii hau niho ndamuire kumania na hau ngicoka mucii ngicaria mbia ngihurira baba wao tondu hari haraihu ndarihire 5,000 guthamia indo na tugithama tugicoka mucii okay since then lu tukoretwo mucii na mami tondu mami ona kahiga itu ni korire kahiga sister yakwa gakiura riu no na niko gaikaragia mami karaga wiki ngoretwo mucii ngikara nake ngiuga andu aikare ari wiki ri nkaba njoke ngithie muikarie gukinyaniria na ngoretwo mucii au guitari wira ni niguo hene rugano ruru rwakwa ri no nyende ndeithiririo mostly ona tibia mostly ni ngenda njiko deliverance hamwe na family itu yothe okay tondu nona maundu maya matura matufuataga ona twathi handu maundu ma mucii na nginya ona riu ona recently ona nginya riu thaici ndacokire mucii nitukoragwo ni indo ta nyau kuri indo ciuka cikaranga gwitu mabati iguru tuku mathaa kenda-ini thita-ini hau uguo ni maundu maingi ni kwanza hau niho ingenda twambe twiko deliverance tondu ona tungigeria atia gutiri undu gacagira oige wira ona ndukanina ona ndukarikia ona uikarigita mieri na etatu kaundu kaurekaga gathira okay no nyende muno nyambe hoerwo as a family to ni nyendete family yakwa ona utikari mundu ikaraga uguo gakorwo na tutiraiguana
mundu ari na make tutihikaga tukoragwo uguo no mundu no gwikara na ciana ciake uguo ona wagiria kuhika ukuhika ida nini ume na inyothe kwanyu mahana uguo kana ona wakorwo na muthuri agagutiga o toria baba itu atigire mami itu tona nginya undu ucio tariguo wicokagira then after the deliverance no nyende at least ngikona kaundu gakwa ndireka no ni ndirerera mwana cio ni arabatara guthoma ni arabatara kuria ni arabatara kwihumba no ni ndirakarera so no nginya ngikorwo na handu ndiraruta uteithio niguo handu ndiraruta to mbeca cia kuhota kurugamirira mwana cio mabataro maria make arenda no mbere ni nyambe njikwo deliverance hamwe na family itu yothe riu maundu macio rauga mamubuataga ri mutiri mwakorwo ringi mugi no andu ringi nimeciragiria mukona maundu maya ta maumaga hana mutiri mweciriria undu wothe ndi tumenyaga no no na sister cia baba itu no weka maundu macio okay na riu hau muriri ni baba wanyu ni kuheo aheirwo hau ni mugunda wake ni aciari ake ko ni ko magayanitio okay we ni ndaigua ni mahau hakiri na thina no ru thina ucio ti ati ni kuga ni ukiremete ni uremaga tondu ndungirema Ngai na uria njugaga ni atiri na nini njugaga ndina wira wa biu ati gutire hinya ungirema hinya wa Ngai uguo na mundu to ucio ngikorwo enda maundu macio areka ri mahoya nimo mahotaga maundu ta macio na ringi dikwe prayer life yaku ihana atia we no anjira he hindu wakihonokete wathia kanitha ugicoka ringi kihana ta waremererwo no riu mundu ni endagwo riu hau ugakorwo wi muhoi muno na toguo wakiuga ni njui kugerera show ino Ngai no agutumire mundu mungikihoya nake kana ndungata ciake tondu ciri okuo mungihoya nacio no nani ni njugaga ungikorwo interested no nguhe namba ya mundu njui pastor njui mungihoya nake na ni njui maundu mothe ni makwagirira tondu macio ni maundu ngikora magikuma thutha ona ihiko ciaku no cianyu no ukorwo ni mundu tocio cithukagia ona ringi toguo urakora ati ugithii ukirugarugaga uguo marawi guku ukore there is a force behind that thing tondu no ona ikorwo ni mundu wina wiru na inyuĩ ti mundu ungikena riria uraseto handu kihiko-ini no nginya make sure no weka atia riu ria mundu ekaga ni kurira kwa Ngai tondu he handu maundu makinyaga ukona atiriri hapa hakuna kitu ingine sasa hakuna kitu itanisaidia labda upotelee kwa Mungu na orira mahinya-ini ta macio ugakora ringi make makiri na hinya gukira maku no ukuhota so hapa kitu ingine za kusaidia tu ni maombi na kurira kwa Ngai na kuhoya muno na ni njui weka uguo ri maundu ni makwagirira na riu we tondu ndirakigwo ri muiritu munini ri le riu ndugacoke kuheneka ni arume merirwo ni nyamu na mundurume wina bata nawe ri kana wa gukuhikia muikaranie nake ri ndagika tu maundu ta tu riu ndaigwo kindariria cio mekaga ati tondu ni arakurihira nyumba akwira reke thamire gwaku tuikara ucio no mundu wa gukuhuthira na riu ngwiciria maundu macio mothe ukigeririe no uthomete githomo itiguo arume ni nyamu ni aguka hau na kuhuthire na agutige riu thaa ici tondu ndeka mathabu ndona ta wina miaka 25 itiguo ugigakinya miaka 40 ri wacanukire wina miaka igana tukiuge wacanukire wina miaka hindira umire kwanyu ria mbere kuhika kwa ria mbere wina miaka ta igana mwana kwina miaka igana etatu ta imagine within a span of 3 years ri ndirakwira na uru no nyende riu mundu ni acokagia meciria na thutha ukarora miaka etatu iti ucio ni ritwe wari mundurume wa mbere uria mwacemanire nake na ni miaka iyo arume acio wandarire ni igana ni ta 5 itiguo aria makuhikitie ugikinya miaka 40 ndo no makorwo maringi muno riu kumania na thaa ici nginya miaka 40 umenya ni miaka 15 ndo na riu no ukorwo uthiete muno riu kiria mundu ekaga ni riri ni experience ite kihiko uka experience heartbreak uka experience gukuoana ni mundurume so right now what you have to do riu ni kwita kamucemanio we
ugerure Kenya behorere wina mwana niguo kihiko gitiri undu munene kingiguteithia naguo agikorwo kihiko kiu ti kihiko gia ukagutura kana gitiumite kwi Ngai kindu kiria kingirehe thiini wa muturire waku ni distraction igucokia na thutha na njira nene muno igitige gia ku damage maundu maku mothe na gigu cost a lot na ki waste time yaku nona ugo riu no ugenaga patient kanini wambe weterere o thio githomaga maundu manene maundu mangi through experience iciogereire na kuri andu angi wambe wikare uguo horere mundu waku tondu ari oho riri ihinda rigakinya ona ndubataraga riri ndubataraga gutinda ukiona maundu manene na ndageragira maundu mawana-ini ta macio riu anga tondu ni ndoga kwanyu ndahoya ukatuikarage gwakwa riu anga tondu ni ndagukomborera nyumba nikethamire ku that is nonsense nona nocio no mundu wakwenda gukuhuthira gwa kahinda kiatia mundu urenda guceto nawe na mundu wi serious nawe ri ni ona nuonaga process iria aragerera nona na ti mundu ungitengerera maundu mamwe ndikano anyita uguo undu uria gweka riu ri haha ni haria wiguaga tondu ringi nake mwiritu angikorwo taru we haria uri wina mwana ni urabatara kuria mwana ni arenda kuria ni arenda guthie thukuru we ni urabatara kuria nduri sawa ni haria wiguaga riu mwiritu akoragwo hana ta thoriga ya weru iturage hitagwo niki ni miruthi na ki riu Ngai no we miteithagia riu na Ngai agiguteithagia nawe ni ukwenda wige atia wimenyerere na urira tu kwa Ngai ungiurira kwa Ngai ri ndungikorwo gika maundu mamwe wanyita na undu ringi kwira tu wa bata muno na no guingirwo na korwo ni sister yakwa kana mwana wakwa ri kwa Ngai ri ona ungithio cemanie na mundu rume na akorwo arenda gukuhuthira ri ungikorwo rugamite wega na witikio ri no ni ugwitikira mwambe mwike maundu mamwe nake ona ndungitikira kuoyoro uguo niguo ni ukumwira reke tuhuthire mitaratara iria yagiriire tondu nie ndi muhonoku na ni thiaga kanitha uguo okorwo wi serious ri tuhuthire mitaratara twambe tumenyane nona hatari undu wothe ni twamenyana haya riu ri ni thiaga kanitha no nginya twambe twire pastor wakwa ukawarie nake tuthi gwitu ni mundu uri gutari serious gwitikira kwira maundu mau mothe no menye yo ti process ikuya mieri ri kana etatu itiga process ga guikaranga uguo mundu ucio korwo no mundu wa guka kwenda kuhuthira ri akunogera hau gatagati na ndagwitikira gukinyukia makinya mariko makinya mamwe na no wega onawe ukihowe nigetha we yamurania na maundu ta macio niguo matikana kore mwana waku deliverance yabagia na mundu ona ugikagwo deliverance nguhunjia kana no even you yourself you can deliver no we deliver we mwenyewe na kuga maundu mamwe ni ndaregana namo ndigwika uu na tondu mami ni agerire maundu ta maya ndikagereramo mwana wakwa ndakugereramo you see maundu ta macio guo so ndiuka ni ugwitikira kuheana namba yaku haha tondu ni ndira feel ni urabatara kwaririo muno andu makwaririe no nani no twaragie nawe tukaria tutwarane gathabari ungitikira tutwarane no tutwarane thabari njega muno na ogukuona kuona njira guku social media na kuona ukwimenyerera andu tondu ni andu ingi moka kana ritwa ria kwenda guteithia mundu no ni kamwe kiona gaki akuhuthira uguo wiki atia be very careful na mundu ungikorwo wina wira hihi ungihe kairitu gaka no ukahe wira kahota kwirugamirira na kahota kurugamirira mwana wake riu ndaigua arorete kuingira thukuru na no akiona no haritu by the way uguo no muhe wira ungikorwo winaguo ndikwenda to judge because mundu agigatuika ati ni agukinya handu ati ni werugamia na no wa machua na no akigwa mwiritu toyu miaka iri arekereirio nayo ithe ni akua ndamarerete nyina niwe ucio ndari ni atia she still young meciria make na maundu make mothe no mwana munini uguo I don't want you to judge her gwenda tu mumuthikiririe mumu understand na we ona no wikire kiratu-ini giake no kona ko we position ini ria ari no ko ngikite maundu maingi na moru na magigi uguo ri ndikwenda tu mujudge tondu okire guku nigetha acie rugano rwake na ateithike so aikorwo wina comment yako mujudge
keep that one for yourself. Mundu ngwenda riu comment hau ni mundu ngimu encourage, mundu ngimu hurira thimu, mwethere wira uria ngiruta, mwethere kawira okorwo wina kawira ngimwandika mwandike. Na agikorwo wi muhunjia na ni uraigua Ngai akuhete kiheo gya gwika deliverance, agikorwo no uhote kumwariria, just call her, talk to her, mumiririe, muhoere, then enjoy. At the end of the day ni akurugama na ni akugimara na ni agutwika kindu gya bata muno na through macio Ngai no agukurathima. Utapeana namba yako ya simu? Sawa, heana namba yako ya simu. Namba yako ya simu ni 0708 824 908. Shokera 0708 824 908 Ndu iyo niyo namba yake ya thimu, wakimuhurira ni akuhe maritwa make. Tukugite tutikumunania uthio wake na ninjuyo nawe wakigwa karugano kau ri to wega nyingi platform ino Ngai ni amirathimite na ni iroragirwo muno makiria muno. Uguo ringi ni ukoraga mundu ni aheana rugano rwake tondu ringi ndaramenya uria gugucoka guikaro wakorwo rugano ru ni rwerorerwo riu gakoraga kinya kuri uraruta wira ma ui ndungiruta ringi aya ni ndirakuonire gwa Saimo, ni ndirakuonire TikTok no menye ni tweka rugano haha ndirutinangagia ngarwikira Facebook, ngarwikira YouTube, TikTok, kila mahali. Uguo ni ruguthie utanjira mundu ni arathikiria rugano ru acoke acemarie nawe na kuona ni customer waku. Ndurona ringi no wega tukahuthagira ugi na njira iyo na tondu ni akuni requestete uguo ri mutigakijudge undu ucio. So thank you so much. Mundu uri ukenda communicate nake, just call her through that number. Na wakorwo wina njira yothe ungimunyitirira nayo, Ngai wa muone agukurathima. Nditumwendete muno, mugie na ihinda riega. Asanteni sana. Njoke nguririkanie undu ungi wa bata muno, we muciari wi hau, we mwanake muiritu wi hau, na ni ukoretwo hihi wiriririe gukorwo ugika maundu maya twikaga uhoro hihi wigita video production, video shooting, video editing, content creation, maundu macio mothe, kwambiriria podcast yaku, kumenya mawira ta maya turutaga ati ni ukuhota kuhuthira kamera, utwike editor, utwike ati we no woyage film, utwike we no hurage bica, utwike ati we no ni maundu maingi muno by the way makoragwo thiini wa maundu maya twikaga. Utwike director munene muno no wandikwo TV ni mainstream kana no wandikwo taru. I have a young man na wira uria araruta by the way ni ngumo congratulate no ndikwenda kwamba kumugweta ritwa. Ndironire ena content creators ta 5 now na niwe uma producer all the. Can you imagine that opportunity right now? Dina andu marahurira thimu makanjira Saimo ni nyonaga ni wanagirira uhoro wigie video editing na video shooting ni ufundithagia imwanai na iretwe ndukinjethere mundu unginjoyaga ngakimwira ni sawa, ugakora ni ndarifa mundu thomeire guku agathia kamwoyaga. Uguo this is a very wide and very undu ku benefit by the way haha ti ko lose to ni njugaga ona ungirikia guthomera guku uhoro wigie video and shooting and editing maundu maya mothe warikia kumathoma ri we mwenyewe no uthie wambiririe podcast yaku, wambiririe gwika maundu ta maya tondu nitukuhe knowledge yo yothe. Uguo twina maundu macio mothe, twina short course ya mieri 2 na twina kothi ya mieri 6 na twina ya mwaka umwe. Rugo kuringana nawe iria ukuigwa kienda guthura. Iyo ya mwaka umwe ru nitugagufundithia maundu mothe maria wonaga makihuthika nginya movie ni hizo vitu zote tunakufundisha tu hapa. Uguo agikorwo wi hau na no wende guthoma uhoro wigie videography, photography, maundu macio mothe no uke guku gwitu nitugukuhe chance iyo. Na guku gwitu tugaga ni haria ukaga ukaivisho wega tondu guku maundu mothe ni practical ati bauma guku immediately. Ona ungigathi kuheo wira handu hangi ndugathie wambe wira atireke twambe tukurore mweri umwe uri ukuruta wirai tucoke riu tumenya kana tugukwandika interview iri ukaheo muthenya wa mbere ndina madukagwa ugakira andu 1000 tondu guku ni kuivisho yani vizuri sana, vizuri from scratch ginya haria maundu mothe magikoragwo makinyite ati we ginya ukiuma guku no hote ku fly drone, no hote kuhuthira gimbals, vitu zote hizo. Anyway ungienda guka guku gwitu kana ungikienda tugu train maundu macio mothe tuhurire na namba eno ya thimu 0724 33 33 13. Ugikorwo wina mwana waku, mwana wa sister yaku, ona we mwenyewe hihi ugikorwo no wende kumenya maundu maya, just come here na nitugu train 0724 33 33 13. Ni ndimwendete muno, mugie na ihinda riega. Asanteni sana.